Tutinoka gosuha. Gakurehera mugithi uropa. Niyo muthenya wa Friday kwambiriria thaa 4:30 cia tuko tugagutwara nginya gacomere ka mwago. Nie Joy wa Macharia Na nie DJ Mark George Msafiri. Nani mwingine wewe? na Friday na shoke tukurehere tige semani netogie kariko wawa Igwetaga bebia Hirenda nerea kuwe mwedi wa mathako. Kirafu gia Sofapaka ni kiramirwo kwambika thabari ya gwikora gwatini wa guikorokio ngathio ni thutha wa kwaga kwandikithio hotani magithaka na kirafu kia Bandari o mothe kiharo-ini kia Nyayo guku Nairobi. Thiini wa mbitika ino Sofapaka mahinyiriirio kuinuka na pointi imwe tu ani thutha wa kuma ndiro ya kwaga gufungana na Bandari na ya umana na kuinuka na pointi imwe thutha wa maumirira maya. Riu thutha wa ngucanio 27 Sofapaka marigitie na pointi 16 guku Bandari aria nao mathakite ngucanio 27 mari namba 7 point 38 hari maumirira mangi ateteri ya gikombe giki Police mahotire Tusker na bao 1-0. Shaibu sasa. Shaibu! Ndamenyithio mahinda magitha giki tugukinyia hau mohoro maitu ma inoro hwaini no ndugakiriganirwo tugukorwo tugicokereria mathama thaa 3 na inoro thaa 3 guguthii na mbere na gukenerera tabarira iria cikurumirira muno makiria kihinda-ini giki gia thiguku ya Easter. Njitagwo Gicimo Joseph Tuma na Stanley Kinyanjui ino mwathiriri na njira ya cieko ino ina charger ya Type C David tucemanie thaa 3. Every city has a place where its story comes to life. Set in Africa's safest city, Kigali Paramount Hotel welcomes you with comfort and ease. Rooms opening to stunning views of Kigali's skyline. With exclusive view travel rates from $70 per person sharing or $120 for a single room. Relax at the spa, pool, gym, or at the lounge as you sip and dine, with every detail designed for your comfort. Explore Kigali's vibrant culture just moments away. Whether for business or leisure, everything you need is right here. Book your stay with View Travel. Ndeciria horo wa mutharaba ngiciragia uria Jesu atukurire mahitia maitu ngiciragia horo wigie uria Ngai atwendete ni wendo uria Jesu atwikwireire naguo nyonaga wendo munene wendo mukiruku undu uyu undirikanagia ati ona maundu mangikorwo me maritu atia kana maundu mangikorwo makuritubeire thiini wa muturire muthenya umwe no uriukira ruo rwa Jesu mutharabaini ruonanagia ni ati ni atukuhiririe kana ni aturehire hakuhi na mutungi hagakorwo hakiri na muhinga kuhitukira mutharaba Ngai ni ahotire gukorwo agituhe mweke wa gukoragwo tukiaria nake imwe kwa imwe na mathina ndahitukira muturire wakwa njiguaga maredio cita tondu Jesu ni atukurire ma mutharabaini
Gũkũ St Peter and Ann Medical Center Rwaka twĩtĩkĩtie atĩ ũrigiti mwega nĩ wĩhokeku na kũrigita hatarĩ kũbahatisha. Tũhingũraga mathaa 24 o mũthenya nĩ ũndũ wa ũrigiti wa hi na hi na wa njĩra ya mwanya. Nĩ twĩhotorete gũkũhe ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa magego na kũhũrwo mbica nĩyo imaging. Kũhũthĩra ultrasound ya gĩkĩro kĩa igũrũ na ũhũthĩri wa mbica cia x-ray nĩ gũteithagia gũtũhe maumĩrĩra mena ũma thabarĩ-inĩ ya ũrigiti. Wodi citũ cia inpatient cikũheaga kũiganĩra na wendo, na cio rabu citũ nĩ cia kĩrĩu, koguo maumĩrĩra nĩ makwĩhokwo. St Peter and Ann Medical Center, twĩho rĩrĩa ũratũbatara makĩria. Rĩrĩ nĩyo ihinda rĩega rĩa kũgũra mũgũnda nĩgetha ũkamenya kũrĩa gũtangĩaraha. Tarĩu gũkũ nĩ Sagana phase 1 na nĩ ũkuona andũ nĩ makĩte na tũkamahe taitũ ciao. Mũgũnda ũyũ nĩ 50 by 100, kwĩna maĩ na kwĩna thitima. Na kuo gũkũ nĩ Sagana phase 2. Mũgũnda ũyũ ũhutĩtie rami na mũgũnda ũyũ nĩ ready to build. Thogora nĩ 900 ũkĩrĩha cash na 950 ũkĩrĩha na installment. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Girigiri, Naivasha, Makuyu Mananja, Embu, Joska na Ibirikani, Kajiado County. No ũtũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town, njĩra ya gũthiĩ na Ndumberi. Wama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Some kids are just a step ahead. The winning difference? A spoonful of Blue Band. The only one with the right levels of omega-3 and 6. Blue Band. A spoonful of difference. Now we're grown-ups and she's my wife. Jesu niariukite na tafarĩra-inĩ ya thuthĩra ngoro tũrakũngũĩra kũriũka kwa Jesu Kristo. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ onawe ũrathimwo. Cowboys and cowgirls, happy Easter wherever you are. Large white advantages ya kumĩrĩithia nĩ irĩkũ? Nĩ inenehaga narua. Nĩ karera ciana wega. Wakakuta pika po. Ona Galdem. Shesheni ya Inoro TV. Nĩndacoka mami. No ũrĩa wĩkĩte ũmenye ti wega. Ndingĩtĩkĩra ũthiĩ niti yao. Korwo we nĩwareka thiĩ na mbere na mũbango wakwa, nĩ ũngĩamenya maũndũ maya ngwĩkaga. Niĩ rĩu ngwendaga gũtigĩrĩra nĩwagĩa na gĩkeno. Niĩ njethete mũthuthuria ũĩkaine nĩgetha atigĩrĩre atĩ nĩetha Laksham o kũrĩa arĩkorwo we nĩakũmuona. Rĩu ndirenda gwetha Laksham. Korwo arĩ muoyo nĩ angĩcokete gũkũ. Niĩ thaa ici ndĩna mwanake ũmwe tu. Na rĩu nĩwe.
Mami. Nĩ sorry mũno. Sorry mũno Nitiam. Ũhoro wakwa wa kũritũhia maũndũ. Ũngĩatũmire ũthiĩ tene. Nĩ njũĩ, korwo niĩ nĩhotete gwĩtĩkĩra ũhoro wa ma. Atĩ Raksham nĩ athire na ndarĩ hĩndĩ agacoka. Maya matingĩrahanĩka. Nitiam. Ũmenye kuma ũmũthĩ. Maũndũ marĩa ithuĩ tũrĩkaga nĩ marĩa woiga. Rĩu hihi arenda gwĩka atĩa? Mũndũ wa Dimpi we, ũmenye wagĩrĩirwo kũgĩa na ũkirĩrĩria. No niĩ ndirĩ ndona Vedika, eciria ta mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu ici nĩcio indo ciake ciothe. Na nĩcio ndatigirwo nacio. No rĩu ihinda nĩ rĩkinyĩte. Niĩ ngorwo ngĩcite. Ũndũ ũrĩa ũrenda gwĩka rĩu no wĩke. Yudi ũmenye mahoya macio mangĩ ngeka igongona rĩa mũico rĩa Raksham. Na maũndũ mau ti ũndũ wa kũringĩrĩrio kana gwĩtigĩra Nitiam. No nginya njĩtĩkĩre ũrĩa maũndũ mahana. Atĩ gũtirĩ hĩndĩ Raksham agakorwo agĩcoka gũkũ gwitũ. Wahe maũndũ mothe harĩ niĩ. Na ndũkandiga rĩngĩ. Ndũkaneke ũguo. Tondũ mũndũ ũtarĩ muoyo we ndarĩ hĩndĩ angĩcoka. Ithuĩ tũbatiĩ kũmugĩra ũhoro. Twĩtĩkĩre. Niĩ nĩ njũĩ mami. Ti kaũndũ kahũthũ. We kuga ciugo icio. Ũndũ ũcio ti mũhũthũ. No nginya njĩtĩkĩre. Tondũ ĩyo nĩyo ma. Ndũgathiĩ kũndũ. Rĩu we ũhithĩte thirite ĩno mĩaka mĩingĩ mũno. Ũthumbũkaga ũrĩ o wiki. No mũthĩ nĩ ũmenyete. Nĩ ndatiganire. Na bamĩrĩ itũ mĩaka mĩingĩ mĩthiru. Ona mũthĩ mũrũ wa maitũ Nitiam. We nĩ amenete na njĩra nene mũno. Handũ ha cai kaba tũngĩanyua njohi. Ndĩraigua ndĩmagĩte na njĩra nene. Ona korwo nĩndĩrenda gũcoka kũrĩ o ndingĩhota. Tondũ rũmena rũrĩa Nitiam arĩ naruo nĩ rũnene mũno harĩ niĩ. Koguo harĩ na ũritũ mũnene. Ta igue Shifam. We rĩu akũmenete nĩ tondũ we ndarĩ ahota kũmenya ũhoro wa ma. Ũndũ ũrĩa oĩ nĩ atĩ mũthenya ũcio we nĩworire na mbeca. No ũrĩa kwahanĩkire we nowe ũĩ maũndũ mau. Ta igua niĩ ngũmenyete mĩaka mĩingĩ mũno. Na we ndũngĩathire o ũguo. Na ndathikĩrĩria karũgano gaka gaku. Rĩu niĩ nĩndĩrona atĩ
riu hena maundu mangi urahitha niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ Krishna. Rũgano rwakwa rũrathirĩra haha. Ngai wakwa, ũmũthĩ niĩ nĩ nduĩte matua ma kwaga gũkenia mwanake ũmwe wakwa nĩgetha ndũgame na ũrĩa ũngĩ gwĩka igongona rĩa mũico rĩa mũriũ wakwa. Niĩ ngũrĩka ngoro yakwa ĩnyinamu mũno nĩguo ngorwo ngĩonia Nitiam nĩ ndĩmwendete na ngoro yake horere. Niĩ nĩ ngwĩtĩkĩtie na nĩ njũĩ ũndũ ũmwe atĩ kũngĩkinya atĩ mũriũ ũcio wakwa Raksham arĩ o muoyo, we no ũrĩtigĩrĩra nĩ wamũcokia mũciĩ. Ndagũthaitha ũhe hinya. Rĩu Raksham, we kaĩ wĩ nakũ? Ona gwathiĩ atĩa? No nginya ngũcokie mũciĩ nĩ tondũ wa mami. Kiugo gĩa kiumia gĩtheru ũkĩreherwo nĩ Rurumuka. Ijumaa thure. Muoroto ũrĩ mũtharaba ũcenjagia maũndũ mothe. Gũtirĩ ciugo, gũtirĩ gũkũngũyo. Mũtharaba-inĩ rwendo nĩ kwarwo rwaragwo rũtambũrũkĩte. Kĩrĩa kĩhanaga tarĩ kĩo mũthia gĩtuĩkaga kĩambĩrĩria gitũ. Ithirĩro rĩa maũndũ mothe nĩ gũkinyanĩra kwa maũndũ mothe. N-Month made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Haya, leo tuna mugunda mweru Green Nut Gardens Phase 5 matu. Mugunda uyu turakwenderia ngiri magana meri cash na ngiri magana meri ma 50 installment. Deposit na ngiri 50 balance ukareha na mwaka. Wĩra witũ mũnene tũigire nĩ kũruta andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania na broti citũ ciothe ikoragwo na rĩndĩ title deed. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na bara na nĩ mũgũnda ũngĩgũra na rũciũ ũroke gwaka. Mr. Jenga, mũgũnda ũyũ rĩ wĩna title? Oproti na title. Oproti na title. Oproti na title. Hore Dimo 0798 555 444. Nekewe taraire. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Some kids are just a step ahead. The winning difference? A spoonful of Blue Band. The only one with the right levels of omega-3 and 6. Blue Band. A spoonful of difference. We can't have a building put up and it has no ventilation, or another person comes to a building that is a few inches from, and that's what we are seeing. And you ask yourself, we have a building code, and we are actually not respecting the building code. And somehow those buildings have passed through our county governments and got an approval. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Muriega, njĩtagwo Peter Gichuki, Chairman Top Carers Kenya. Nĩ oĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya.
mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Wanuna ndaikarĩra gĩtĩ ta gĩkĩ ũkamenya ndinoka ithako nĩ ndereva na to ndereva yaku nĩ ndereva yaku ndene ndereva ya mũgithi mwana ngatigwo ngĩongithia wona ngĩcuha tũtinoka gũcuha gakũrehera mũgithi proper wanake ngũkwĩra atĩ wendo nĩ wendo nĩ mũthenya wa Friday kwambĩrĩria 4:30 cia ũtukũ tũgagũtwara nginya gacombĩrĩ ka Mwago. Niĩ Joy wa Macharia na niĩ DJ Mark George Msafiri na ni mwingine wewe na Friday no coke tũkũrehere tigecemanie nĩtũgĩe karĩko wawa ndigwĩtaga bebia ucio kwanja rĩciria gĩtĩni akũhagũrania niĩ njĩtagwo gateru ni cio nĩ cindwa niĩ gũtirĩ hingwa ngĩndoria niĩ Tuthiĩ na mbere na Mũcene. Mũcene? nĩ ũrĩ na Mũcene Mũkugaga atĩ ũhoro wa aciari akwa. Umwe wanyu no akangunyanĩra. We nĩwe Jesũ wa Nazareti. Ĩĩ nĩ niĩ. Moko-inĩ maku ndaneana muoyo wakwa. Tũgĩkũngũĩra gũkuona kũriũka gwa Kristo, wĩharĩrie tũgũcanjamũre na tũkwarahũre ngoro Easter ĩno. Nyũmba ya baba witũ kĩingũko. Niĩ ndĩramũne ũyũ ũrĩ haha Jesũ wa Nazarethi. Tũgĩkũrehera ng'ano cia gũkuongerera mwĩhoko. Mwĩrĩ wake ndũrĩ kaburi-inĩ. Ũrauga atĩa we? Nĩ athiĩte. Hamwe na mũtukanio wa gĩkeno. Hena kĩndũ kĩa o mũndũ wothe. Reke tũkũnengererie magegania ma Easter oro gũkũ kwa Inoro TV. No cio ũragũthagũtha mũrango ũtukũ ũyũ wothe. Nĩ niĩ rĩu hingũra mũrango. No ũcio. Shifu baby nĩ niĩ. Sonamu mũhenania. Onetio matharau maingĩ mũno na no aroka gũkũ. Karĩ kĩ arenda? Niĩ reke ndĩmũrore. Ũhoro? Wagira kĩ gũkũ? Na kuanĩtie mĩrigo yaku yothe. No niĩ rĩu ngĩkũhikĩire. Thutha wa kũhika ingĩthiĩ gũtiga kwa mũthuri wakwa. Ũhoro mũrũ wa maitũ? Niĩ ndĩ mũrũ wa nyũkwa. Rĩu na githĩ tiwe ugaga atĩ we na Shivam mũhana brothers. Kwoguo no ngwĩtire mũrũ wa maitũ. Rĩu tondũ nĩndĩkĩtie gũka. Nguona we wagĩrĩire nĩ kuma gũkũ. Ndĩna rĩciria gũkũ ngoroba kwĩ nyũmba ĩtarĩ mũndũ. Kwoguo we no ũthamĩre kuo. Menya ũrĩa gwĩbanga tondũ niĩ gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Rĩu ũyũ nĩ ũrimũ ũrĩkũ? Atĩ ndĩ mũthuri waku? Ithuĩ tũtihikanĩtie. Haya baby, nĩ maũndũ marĩkũ ũrauga? Rĩu nĩ tũhikanĩtie. Rĩu ta rora. Nĩ mũgathĩ wa ũhiki. Ĩno nayo nĩ Vermilion. We nĩ kũgũrũka ũgũrũkĩte? Kana nĩ kũmoka ũmakĩte? Ũbatiĩ gũthiĩ thibitarĩ. We no nĩ gũkoma gũkoma. Niĩ ndirabatara gũthiĩ thibitarĩ. No mũndũ ũrĩa ndĩrabatara nĩ we baby. We njĩtĩkia. Niĩ nawe nĩ tũhikanĩtie na rĩu tũhikanĩirie hekarũ-inĩ. Gwenda ũmenye niĩ nĩ ngwĩtĩkĩrĩte ta mũthuri. Mwĩrĩ wakwa na meciria nĩ ciaku.
Haya, atauga atia. Utonga. We no aigua ati utonga. Utonga. We uranyenda ni undu wa utonga. No ni uramenya. Ni ndire no utonga. Richina tajira. Riu we wendete njamba iriku? Riu njira no. Ni Nora. Tweke undu umwe. We utumirwo thuti ya gwika uhiki. Woe mbica ya Nora na kuma hau ukorwo ukihikira mbica iyo yake. Ni reke ndiki abotiga hanini. Ino mbica. Riu reka tumuhikithanie. Umuthe murata wakwa ni arahikania. Murata wakwa ni arahikania. Murata wakwa ni arahikania. He. Uhiki kareke. Hereke. Pepe. Ha. We ni uramenya uhiki riu no wakinya muthia. Mutikihurire hi. Ha. Shivu baby. Nie ndiramenya kareke mwena ithero uguo. Ithuĩ tũtirĩ na itherũ baby. Ũndũ ũrĩa tũreka nĩ ũrĩa watwĩkire. No. Niĩ ndĩrakwĩra ũhoro wa ma. Niĩ ndirathiĩ kũndũ. Tondũ nĩ ũramenya atĩ. Rĩu tũtiga gwĩtua. Na rĩu ndĩrenda uma gũkũ thaa ici. Niĩ ndĩratũrĩte. Ngũhete wendo wakwa mũingĩ. No ningĩ rĩtwa rĩaku we nĩwe wĩthũkĩirie. Koguo wĩ mbere yakwa. Ũhana ta rũkũngũ. Nĩwanyita. Gũtirĩ ũndũ ũhana. Koguo ndũgũthikĩrĩria. Shivu baby. Riu niki weka? Wi murakaru muno. Wate bagi ciakwa. Ni undu wa ki? Giki ni kionereria. Tondu akorwo ndugwitikira kuma guku thaa ici. Gwikia njata bagi iria ni waigua. No wega ni undu wa maundu maria unjikite. No thakite na muturire wa murata wakwa Krishna. Ndikana kuohera ni undu wa undu ucio. Muru wa maitu. Wene urehete mathina maya. Riu ni uramenya uria ingihota gwika. Ndukariganirwo. Shivu baby. Bye mundu wakwa. We wirore wega. We ni uwi mwiritu uria urakoragwo wendete muno. We ni wamuikia nja ni tondu wakwa. We undu uria ureka ni kundihiria. Ni uwi niki? Tondu njoyaga ta ndi muru wa nyukwa na murata wa mundu angimwira ta muru wa nyina. Kweri no ahote kuhitiria family iria ye yao. Ni ndiramenya ati ndungimahenia ta njira mashifu hindi iria we worire na mbia cia baba wanyu. Kai riu gwathire atia? Riu nie manya ndirenda kwaria maundu ma tene Krishna. No riu kironda giki kina mahira no menya no nginya githambio na wona warega gikurage. Chief riu wona wageria kunjurira no nginya ndigirire ni wanjira uhoro wa ma. Ni ndirenda kumenya gwathire atia hindi iria worire na mbia nigetha gutwike ati ndugucoka kwanyu. Saviti Savaira Kumagaraine ya kirema kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kibuku yao. Emelok nanana nelelek iyara tanali. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anela takagekana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila bandu ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club.
kũndua rũbaru rwake nĩgetha rĩu tũramatega indo iria ciothe ũgũtũhe. Tarora rĩu nĩ mũgũnda wa Edeni. Ti mũgũnda wa Edeni, ũyũ nĩ mũgũnda wa Fahari Homes na gũkũ gwĩtagwo Juja Farm. Abugi, rĩu nĩ mwakinya kũrĩa kuo. Oguo mũraiguĩte nĩ muona nĩguo kũhuana. Maĩ na thitima nĩ muona ciekuo. Nacio beacon ciĩkĩrĩtwo wega ironania okĩa. Nayo barabara ya rami ĩno ĩrakwo ĩkũgerwo haha hakuhĩ na mũgũnda. Na mburoti ici ciĩna ready title deed. Thogora nĩ kuma 499. Wakorwo na kĩũria ũgatũgũcokerie ũkĩonaga. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcereka Markis Neighbors Building, 3rd floor, office number T7. Some kids are just a step ahead. The winning difference? A spoonful of Blue Band. The only one with the right levels of omega-3 and 6. Blue Band. A spoonful of difference. Dial *811*401# to get T0. Large white advantages ya kumĩrĩithia nĩ irĩkũ? Nĩ inenehaga narua. Nĩ inenehaga narua. Nĩ karera ciana wega. 1, 2, 3, go! On a girl them. Umwe wanyu no akagunyanira. We nĩwe Jesu wa Nazareti. Nĩ niĩ. Moko-inĩ maku ndaneana muoyo wakwa. Tũgĩkũngũĩra gũkuona kũriũka gwa Kristo, wĩharĩrie tũgũcanjamũre na tũkwarahũre ngoro Easter ĩno. Nyũmba ya baba witũ kĩngũko. Niĩ ndĩramũne ũyũ ũrĩ haha Jesu wa Nazarethi. Tũgĩkũrehera ng'ano cigũkuongerera mwĩhoko. Mwĩrĩ wake ndũrĩ kaburi-inĩ. Ũrauga atĩa we? Nĩ athiĩte. Hamwe na mũtukanio wa gĩkeno. Hena kĩndũ kĩa o mũndũ wothe. Reke tũkũnengererie magegania ma Easter oro gũkũ kwa Inooro TV. Tenteren. Niĩ rĩu nĩ ndoka na macini ĩrĩa ĩkoragwo ĩ njega mũno na wĩra wa massage. Mathĩna maku ma ruo rwa magũrũ magũthira mothe. Bye bye. Ruo rwaku no nginya rũthire. Tareke. No gĩkĩ nĩ kĩmacini kĩrĩkũ? Haya, tareke yudi nĩ ya massage. Tarora, rĩu wona wahihinya batoni ĩno, ũkanjia kũmassage magũrũ na njĩra njega. Nĩ ũrakenerera? Umenye niĩ ndigĩrĩire ndathiĩ nduka nĩgetha ngũre macini ĩno nĩ tondũ waku mami. Ona ndinenda kũmenya nĩ mbia cigana. Rĩu wendo wakwa nawe nĩ ũkoragwo ũritũ mũingĩ na nĩkĩo ndakũgũrĩra macini ĩno ona okorwo nĩ ya goro. Rĩu nĩ ũramenya yudi mũndũ ũrĩa ũkũmacanjaga no atige gũka. Ona reke ndĩmũhũrĩre ndĩmwĩre kuma rũciũ ndagĩrĩirwo nĩ gũka gũkũ. Aca gũtirĩ thimũ ũkũhũra. Eheria macini ĩno ndikũmĩenda. No ningĩ yudi ndũnakenio nĩ macini ĩno. Rĩu mĩaka ĩno yothe we nĩ ũrĩ wamakio nĩ ũgima wakwa wa mwĩrĩ. Ona nĩ ũrĩ wamenya thĩna ũrĩa ũthumbũraga nĩ ũrĩkũ. Ona ndawa iria meragia nĩ ũciũĩ. No rĩmwe ũretua mũriũ mwega nĩkĩ?
Rudi murio waku ni acenjetie. Ndikwenda kumenya jeherera. Itikira kuhe kanya kamwe. Ndirakwira wehere. Mwendwa wa Himu, angikorwo Yudi ndarenda macini ino ya massage, ndwagĩrĩire kũmũringĩrĩria. Rĩu tigana nake, eke maũndũ marĩa kwenda. Rĩu ũkatũthiĩ, Yudi no ambe ũhurũke. Ici nĩcio indo ciake ciothe na nĩcio ndatigirwo nacio. Ihinda nĩ rĩkinyĩte ngorwo ngĩcite. Wow, Mr. Dalmia. Niĩ ndĩratũrĩte ndĩcirĩtie atĩ wendete maũndũ maku. Na ningĩ wendete mami wanyu mũno. No nĩ ũtũmĩte mami wanyu atue matua eke igongona rĩa mũico rĩa Raksham. Indo ici ciothe nĩ iria cirarĩ ciake. We nĩ ũrona maũndũ maya tarĩ mega? Niĩ ndirabatara ũhe. Certificate ya gũkorwo na mĩtugo mĩega. Mr. Dalmia, we ndũkuona nĩ ũraria na njĩra njũru? Maũndũ maya mothe ũreka we ũmenye ti mega. Rĩu ndũreka mami maũndũ mena kĩhoto. Niĩ ndĩ mũndũ mũũru na noguo mũrũ wa maitũ arĩ. Ũmenye oire mbeca ciothe cia baba na akĩũra mũciĩ. Ũndũ ũcio watũtunyire gĩkeno, nginya thayũ hamwe na gĩkeno. Maũndũ maitũ mothe makĩhana ta mathira. No rĩu we ndũĩ kĩrĩa kĩratũma njĩke maũndũ maya. Ũndũ ũcio watũtunyire gĩkeno, niĩ ndĩrenda gũtigĩrĩra atĩ mami nĩ ahota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Meciria make mahanĩte ta marũgamĩte hamwe. Ona niĩ rĩu ndanahĩtĩrio, na nĩkĩo gũtirĩ mũndũ ingĩhota kwĩhoka. Koguo ndigithia inegene rĩaku kũnjĩra nĩ atĩa wega na nĩ atĩa ũru, na wehere haha. No ningĩ Mr. Dalmia, Raksham we rĩu tathikĩrĩria na njĩra njega, na ndĩrakũhe mũkana rita rĩa mũico. Ũtũrĩte wĩingĩrĩire maũndũ makwa mothe, no maũndũ maya tigana namo. Rĩu chapter ya Raksham thĩinĩ wa bamĩrĩ itũ nĩ yakinya mũico, na nĩ nginya tene. Koguo nawe rĩu nĩ ndĩrakũhoya maũndũ maya ndũkanagerie kũmarĩrĩria rĩngĩ, tondũ rĩu ũngĩkageria we rĩu nĩ ũkerira. Ikara haraihu ta thingo yarĩ. Saviti Savaira re, Saviti Savaira re. Kupika ni sherehe daily. Pika kama Royco mchuzi mix. Pika kama Royco mchuzi mix. Hũthĩra Royco mchuzi mix harĩ irio o ciothe ũkenere mũcamo mwega. Royco mchuzi mix, pika kama wewe. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩega rĩa kũgũra mũgũnda
nigetha ukamenya kuria gutangiaraha tariu guku ni Sagana phase 1 na ni ukuona andu ni makite na tukamahe taito ciao mugunda uyu ni 50 by 100 kwina mai na kwina thitima na kuo guku ni Sagana phase 2 mugunda uyu hutitie rami na mugunda uyu ni ready to build thogora ni 900 ukiriha cash na 900 ma 50 ukiriha na installment tuna migunda kundu kungi kuingita Girigiri Naivasha Makuyu Mananja Embu Joska na Ibirikani Kajiado County no tuhurire thimu namba 0720 76 9999 kana utucerere office-ini citu Kiambu Town njira ya guthie na Ndumberi Wama Properties Limited muthingi witu ni kwihokeka. From the outside, it is this structure that bears the scales of a 62-year-old nation. This one is Kipande system, a container that was used to keep the identification and traveling documents of Africans. We have migrated archives, the ones that were repatriated from the UK. This information can be accessed upon requisition. The only information that can be accessed should have been stored for a minimum of 30 years. These files are stored in vaults located in the basement levels. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Wari no hayo keheo ni undu wa gwitua ni wageria ndatongoragia mithako ya ngerekano ndi college no ngicoka ngitigana nayo Wamenya naki gacukari kare nyendaga ai ukorora uguo ndirakimenya kidogo tu Sesheni ya Inoro TV. Chai tunayo hatunayo. Karibu chai. Thank you. Tajira, leo. Wow. Efi. Wamenya naki gacukari kare nyendaga ai ukorora uguo ndirakimenya kidogo tu. Anyway, lead architect Nyaroka. Yes, so ikia mweke msamanio ofisini kwa boss. Boss. Ohane wauga. Yes, auga oka mwekere msamanio ofisini yake todo boardroom yake ni for renovations. Adukia beri nyinyi sahi. Nigere bafati kugera na iliyo ofisini yake. Sawa. Sawa. Okay. Rege. Enjoy wako. Sawa.
Ala ai. Kaureta kujita. Uraire kuria guest room uga ujite. Ara ciria ciro yo guthii atia. Wabuja wabici ya migunda ni wonire kiria wacaragia? Ithe tiwe ndiraririe. Ndonire kiria wacaragia. King'ori. Tukuru ni mugunda ucio wothe o uguo. Koguo uria ndeciragia niguo. Mugunda ucio ni gutunyana watunyanire. Na nikio waregire kunjekera ranch kuu. King'ori, nduire ngwiraga na ndungijigwa. Kira. Niĩ ndirĩ na mathaa ma lecture ciaku. Ndathi gũcemania na wakiri. Ikarathi. Nduige wikare thi. Wikare unjethere ndikie kwihariria. Ndigwitikira toro ni mugunda ucio. Umuthi uranjira maundu mothe. I don't associate with the losing team. Renda undehere title deed ya Njoki kuma ofisini ya King'ori. Taringi ona waingira ofisini ya kimundu kiu ni ukorana na maratathi maku mathingi. At least for once tumenye kana ni atwarirwo maju. Sawa ai? Ni sawa. Ndukaherie. Niki? Ama matinyote sai. Ai, mathire. Maima cerere, maima na ihenya maguthiaga igoti-ini. Na kaĩ ũtanathi? Ai, ũraguthie niki? Thikũ cia gwitũ twĩ wa Happy Family nĩ thiru. Aca. Ũbataire kũrũgama na family yaku. O marugamite nani atia? Reke macabũrire Cege. Ũcio niwe favorite wao. Ndũkauge ũguo. Nĩmakwendete. We no wone ũru na nĩo makũrĩhaga. Kiugo gĩa kiumia gĩtheru ũkĩreherwo nĩ Rurumuka. Ijumaa thure. Muoroto ũrĩ mũtharaba ũcenjagia maũndũ mothe. Gũtirĩ ciugo, gũtirĩ gũkũngũyo. Mũtharaba-inĩ rwendo nĩ kwarwo rwaragwo rũtambũrũkĩte. Kĩrĩa kĩhanaga tarĩ kĩo mũthia gĩtuĩkaga kĩambĩrĩria gitũ. Ithirĩro rĩa maũndũ mothe nĩ gũkinyanĩra kwa maũndũ mothe.
wanyu no akangunyanira. We niwe Jesu wa Nazareti. Ĩĩ nie. Moko-inĩ maku ndaneana muoyo wakwa. Tugikungwira gukuona kuriuka gwa Kristo, wiharirie tugucanjamure na tukwarahure ngoro. Easter no nyumba ya baba bitu kigoko. Nie ndiramune uyu uri haha Jesu wa Nazareti. Tugikurehera ng'ano cie gukuongerera mwihoko. Mwere wake nduri kaburi-ini. Uruga atia we? Ni athiete. Hamwe na mutukanio wa gikeno. Hena kindu kia o mundu wothe. Reke tukunengererie magegania ma Easter oro guku kwa Inoro TV. Large white advantages ya kumirithia ni iriku? Ni nenehaga narua. Ni nenehaga narua. Ni karera ciana wega. What a good Peter Paul. On a Galdem. Kwandika arare muthamaki wa Yahudi ne kuga araugaga Eloi Eloi lama sabakithani ngai wakwa ondiganirie niki. Ciakinya thaa kenda gukigia na githingithia naguo bururi wothe ukiyura nduma nakio gitama kia hekaru gigiatuka. Juma theru tugathie na inyue icora ria njira ya mutharaba nakio kiumia kia iriukiro tukanyitanira na etekia kuma kanitha-ini wa All Saints Cathedral Nairobi. Maria tukuhaririirie Inoro thaa ithatu. Maabitha nene honge-ini cia hinya wa kuhuthika guikio ngono ni DCI. Our call is, as we follow Christ, is a moment of self-emptying, and that self-emptying is giving for the cause of others. No ningeturia Ngai akorwo agitara meciria ma atongoria aitu, meciria atongoria a kanitha kuria atongoria na muingi guthingatithia thayu. No ruri thini wa kalenda itu tuhuthagira Gregorian calendar, na niyo iyo ituma tuone kana ni guka mbere kana guka thutha. Koguo ri o mwaka ni ukoragwo na thiko tofauti. Turi na riboti iratariria kihumo kia Easter na no gathikaga muthenya ucio kalenda-ini. Na commission ya ihoto kwandikithia andu 1,500 makienda mariho hathara ya mirurungano. Tika wasiwasi. Bosi ni akuruta mbeca icio ciothe. Eni taitwa kiro mwaka siri preso. No mwaka. Eni. Jata, ucio kwa jare siri agete nini akuhagurania nie. Iga tijita gugateru. Eni. Cio ni shindwa ndi gutiri higwa kindoria nie. Ni sawa. Bosi kwa jadra kimuhenirie. Eni. Ndamuriye taito icio ciari nyingi biu. Koguo menye mbeca cia iguru turahura na ndari. Eni ndari. Ngano njithi mundu mberie kiria gigiake. Eni. Agithaka au akiri sawa. Eni au sawa. Eni. Sawa. Good.
Ugicoka kugeithia atia? Nini ndakwira. Ndamona mtandaoni. Manyitanĩte ũguo maretwo power couple. Icio therapy ya. Kai. Nĩ wamenya ndĩraiguire Muthoni akiuga atĩ ona mamuonde komaga room ya baba wao. Ngai. Akomaga guest room. No ndakwira ni na mpoa wakwa. Tungĩkorwo tutarĩ hamwe. Hai ni ndingĩtua. Okorwo tutire hamwe, tutire hamwe. Mpoa ũrĩkũ? Njata. Wewe. Njata ti wa kĩrathi gĩakwa na ndakwĩrire. Sawa. Na ici ndĩna mpoke. Niĩ ndirĩ single. Ndamũiguĩra tha. Atirĩrĩ. Ũhoro ũyũ wa kesi ĩno ya mũgũnda ũrawona atĩa? Nĩmekũhotana. Ndirona. No ndona boss ena stress ndo utampesha na sio guys. Ni unani? Alafu ya mũgũnda wina mines. Wina oil mines. Oil reservations, diamond. Tanegera faida wewe. Nona King'ori na Wambu. No musene gũkũ. Refa indo ciakwa. Nĩkũ ũrathiĩ? Wĩra madam. Karibu madam. Hasa tuthiĩ na mbere na Mũcene. Mũcene? Nĩũrĩ na Mũcene? Mũkugaga ti ũhoro wa aciari akwa. Ai madam. Mũgũkinyĩtie kũ? Ndĩmũteithĩrĩrie. Nĩwe nĩ niĩ njikaraga nao nyũmba ĩmwe. King'ori ũrĩa madam ũrĩa Ngai. Asa mwĩ chapter ĩrĩkũ? Ndwarie. Fantasy ekugaga atĩrĩrĩ tarehe fairo niĩ. Niki ureka? Niki uracaria? Haki. Ni uramenya ofisi ino ina CCTV? Ni Njata. Eka atia? Aria? Arenda ndĩmwethere taito ya Njoki. Kawe na ngoma. Haki, ona ni uninete wiki igĩrĩ gũkũ woka watuĩka spy? Nyawe nĩ sorry. Nĩ sorry. Tauma. Utanakorwo gũkũ nĩ Muthoni na rĩguo na marakara. No njĩrirwo njeterere architect mũnene gũkũ na nĩ acereirwo mũno. Wona ũke wa bikururia maratathi mene tiguo. Haki. Ona ndingĩtĩkia no wĩke ũndũ riski ta ũyũ. Uma. Ũgũtirio wega. Pole mũno ndaiguĩra gwathire, ndaiguĩra nĩ wahũrirwo nĩ mĩkora. Ona kũhana ũguo rĩ, ngũkĩte kũmenya riboti yakwa ũkinyĩtie ha. Ndĩrona nĩ mahutangirie o nĩ mahũrangire. Pole sana. Ona nyuma ngũhũrĩre thimũ nĩgetha ngwĩre nĩ twambĩrĩrie mĩbango yaku wega, process yaku nginya tũgakinya handũ ha kũgata tigiti waku wa gũthiĩ na ndege. No rĩrĩa mokire makĩbunja ofici makĩiya document ciothe na makĩthũkania gũkũ. Ona bahasha ĩno haha no document ciaku ciothe ciarĩ nĩ ciairwo nginya kĩbandĩ gĩaku. Kĩbandĩ gĩakwa original bagĩkua.
Wona ndeto ĩno yothe ĩbangĩtwo nĩ njata. Njata? Ndarenda ũthiĩ mũrĩmo ũkone mũrutwo. Gateru. Tũkwaria. Mĩcoro ĩno yaku ĩkũrehete nginya gũkũ. Wenda gũthũkĩria mwĩhaki wĩra nĩ ũndũ wa kĩ? Mehĩnjio nĩ maku. Atĩa, na nĩ woroka gũtũthũkĩria wĩra. Heno ndũngwĩrĩte ũnjĩkire we. Ta wĩhe mĩhang'o caria na mwarĩ wa maitũ. Ndũkwaria nake. Na nĩ ndauga ũguo. Cucu aihakie moko-inĩ makwa. Ũũ nĩ mwarĩ wa maitũ. Ndũkwaria nake. Ũũ nĩ mwarĩ wa maitũ no ndĩmwarĩrie rĩrĩa ndĩrenda. Ndakora ndũkwaria nake. Nyawe. Twenda ikaigire. Please. Waigua. Wĩhang'ie. Kenyaga tune bomo kanera. Ndeciria horo wa mũtharaba ngĩciragia ũrĩa Jesũ atũkũrire maitho. Nĩ wendo ũrĩa Jesũ atũkũrire naguo. Nyonaga wendo mũnene, wendo mũkĩrũku. Ũndũ ũyũ ũndirikanagia atĩ ona maũndũ mangĩkorwo me maritũ atĩa kana maũndũ mangĩkorwo makũritũhĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre, mũthenya ũmwe no ũrĩũkĩra. Ruo rwa Jesũ mũtharaba-inĩ ruonanagia nĩ atĩ nĩ atũkuhĩrĩirie kana nĩ atũrehire hakuhĩ na mũtũngi, hagakorwo hatirĩ na mũhĩnga. Kũhĩtũkĩra mũtharaba Ngai nĩ ahotire gũkorwo agĩtũhe mweke wa gũkoragwo tukiaria nake ĩmwe kwa ĩmwe. Na mathĩna ndĩrahĩtũkĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa njiguaga marĩ ndiũcĩte tondũ Jesũ nĩ atũkũrire mũtharaba-inĩ. Na rĩu akristiano tũgĩkũngũĩra gũkua na kũriũka kwa mũhonokia. Onawe kũngũĩra ũhoro ũcio na kwĩgũrĩra gatĩri. Rĩu tũkĩrĩ na mĩgũnda Matu, Kamuru, Kantafu, Komahil na Eastern Bypass. Wĩra witũ mũnene tũigire nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ. Na rĩu twĩna mĩgũnda ya kuma ciringi 200,305 nginya milioni 1 na gũthiĩ kũmĩona nĩ free transport. Mĩgũnda itũ yothe hakuhĩ na mataũni na nĩ mĩgũnda ũngĩgũra na ũroke gwaka na yothe ĩna ready title D na nĩ tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha. Nĩ tũrakũhe offer ya 100,000 wagũra cash money. Na rĩu tũgakwendithĩria a happy Easter. Hũre thimũ 0798 555 444. Made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Umwe wanyu no akangunyanira. We niwe Jesũ wa Nazareti. Nĩ niĩ. Moko-inĩ maku ndaneana muoyo wakwa. Tũgĩkũngũĩra gũkuona kũriũka gwa Kristo, wĩharĩrie tũgũcanjamũre na tũkwarahũre ngoro. Easter ĩno nyũmba ya baba witũ kĩgoko. Niĩ ndĩramũne ũyũ ũrĩ haha Jesũ wa Nazarethi. Tũgĩkũrehera ng'ano cia gũkuongerera mwĩhoko. Mwĩrĩ wake ndũrĩ kaburi-inĩ. Ũrauga atĩa we? Nĩ athiĩte. Hamwe na mũtukanio wa gĩkeno. Hena kĩndũ kĩa o mũndũ wothe. Reke tũkũnengererie magegania ma Easter oro gũkũ kwa Inooro TV.
Goko ni kwa werekererie the best urban vernacular show. Kuria tukurehagira local and international artists. Ni mbaya. Yes, oro hau twina kindu twitagwo Battle of the Arts. Haha tukurehagira taranda cia mithemba yothe. Na ndukariganirwo trending topics na gossip. Eyo selector. Odonge tugakurehera Buster Move in the mixes mwaki. Nigeto DJ Quiver. Na nigeto Nono. Hadisi ya manake tall, dark and kind. Nyitana ramwe na idwe each and every Saturday. Kwa jadha inyasio tuko. Nyegedha adita. Party Masters. Ucio kwa jare ciria getinini akuhagurania nie. Igitagwo gateru. Ni cio ni cindwa gutiri hingwa ngindoria nie. Tuthie na mbere na Musene. Musene. Ni ro wana Musene. Mukugaga ati uhoro wa cio yakwa. Large white advantages ya kumirithia ni iriku? Ninenehaga narua. Ninenehaga narua. Nikarera ciana wega. What a good go! On a Galdem. Kwari kiroko tene muthenya ucio riria Samueli athire kuona Saulu amukoririe akiakira kanyumba amugeithirie kurathi Jateha itho wa mathenge ona mundu ndakiamba kugeithia mundu ndinoka ngeithia kuria Jateha Jata athire kuhe andu irio arokire kuma tene muno ona umuthi nie mwenyewe ndimuonete atarwo agire maratathi makwa no kibande giakwa gitingitembuka nikio ndirenda itho wa mathenge horera horere na mukoro ucio waku ndirenda thi murimo ndimukanitie kaingi anjikare haraya no ndaiguaga toya thimu muhurire tondu ciakwa ndaroya ona ciakwa ndaroya ndaroya ndirakima guku muthi ekungora guku ekungunda njino rimwe geikare guku ukonduma na wira wa kuruta ri ikara ndire na wira uma wa muthi wake na we urathire kumwira niki na ni uria akoragwo na kinwa kinene agurereire wabici umenye undu uria urenda njike ni risk muno no hau ni hau ndukanyingirie ringi ni sorry ndirari desperate na no nyawira tu kuonire kana he mundu ungi ni kwena nginya CCTV tento tigana no horo ucio asa tugutigana naguo atia no me amanathire kwira itho wa mathenge ni mekumutwara murimo na ni moyo wega muthuri ucio na ndari birth certificate ate ni ekuona passport wende guthi na mbere na kurisk maisha maku please bro tigana no horo ucio actually kautangiuma gicagi ucokerere talent iria yaku ya guthondeka indo ithe ndugereire mathina maku igana alafu ya andu aria matare na hinya ta Njoki meguteithio nu reke nguire undu umwe haki nie ona guthii atia ni ndiruteire muoyo wako no nginya tuone kihoto Niki
Aca. Niĩ. Kĩng'ori. Nĩwamenya angĩkorwo nĩ wanyingĩrĩrie maũndũ-inĩ ma mũgũnda ũcio kuma tene, tũtingĩ-lose cira ũyũ. Nama twate mũgũnda ũcio wothe na mahĩtia nĩ maku. Nyũkwa ndangĩteithĩka. Na ndiĩ ngwĩka atĩa. No ndũkamake. Nĩndaria na mũrata ũmwe wakwa wa IT na ndamũthaitha mũno tharie CCTV footage ĩyo. Thengiũ mũno Nyawe. Karibu. Na nĩ sorry. Sawa. Nyawe. Nĩnjũĩ nĩũrutĩte wĩra mĩaka mĩingĩ wabici-inĩ ya Kĩng'ori. We ũgwĩciria nĩ ũhoro wa mama thengi arĩ mũrimũ? Nĩ ũrona ta mũyũ? We ni Ngai. Nĩkĩ kĩũru? Boss nĩ ahotwo cira. Ithe wa Mathenge nĩ ũkũnyua cai. Mwana cai ũcio ndikwenda. Ikare ona ndiuma na mũingĩ wa kũheana. Korora cucu. Ithe wa Mathenge. Njata. Njata ndĩrenda ũnege kĩbandĩ gĩakwa. Nĩ njũĩ nĩ watarũagire maratathi macio mangĩ. No Njata ndakũhoya, ndagũthaitha ũnjokere kĩbandĩ gĩakwa. Njokere kĩbandĩ gĩakwa tu. Ithe wa Mathenge ti niĩ ndĩna gĩbandĩ gĩaku. Njata ũroiga atĩa? Tiwe. Gĩtirĩ kũrĩa gwaku. Renga. Haya, ithe wa Mathenge. Ithe wa Mathenge. Nĩkĩ wagĩra kwa mwana? Nĩkĩ ũragĩra gũkũ? Nĩkĩ kũrĩa gũkũ? Ahirĩte kĩbandĩ gĩakwa gũkũ. Kĩrĩkũ? Kĩbandĩ gĩakwa. Kĩramete gĩbandĩ kũrĩa mũthithia. Yakene okorwo gĩkuo. Waki. Tia kũrakania. Ithe wa Mathenge tia kũhutia indo cia mwana. Tigana ni kĩbandĩ gĩakwa nĩ wanenga. Icio nĩ nguo ciakwa ciĩ hau. Kĩbandĩ gĩakwa gĩkũ. Ithe wa Mathenge ũratharũkania indo cia mwana nĩkĩni. Ndakwa kĩbandĩ gĩakwa nĩ mwananekĩra ũyũ. Nĩ niĩ wanĩire kana nĩ gateru. Tigana nĩũkũgũithĩria nguo na
Adiate. Chegoni. Nuko. Ndione. Ale kedu. Ndione. Nalili. Gaja mwana oyu we. Mwana ni deja. Karibuni wakulima kwa mkutano wa leo. Nimewaletea daktari mwenye atatufunza jinsi ya kujitengenezea dawa ya kupalilia mahindi. Kutengeneza Karobosta special ni rahisi sana. Unachukua hii, unachanganya na hii. Unaona iko na haya fenete ya kwekwe. Unaweka kwa hii. Makosa imefanyika. Ndukahenio huthira Kolopa kurimira mbembe ciaku kimera giki amu noyo dawa nginyaniru. Kolopa ikoragwo na hinya maita matatu, yomagia nyeki, ria na thangari na ihenya muno na igatiga mbembe ciaku itherete o wega. Huthira mililita 100 tu hari bombo ya lita 20. Kolopa 300 OD kuma Osho Chemical. Gukorwo wonaga uri undu muritu muno kuigira na ngari njeru. Aca ni undu muhuthu muno. Riu Maridadi Motors Sacco ni marakinyaniria kiroto giaku gia kuigira na ngari iria wiriragiria. Urabatara gukorwo uri memba wa Maridadi Motors Sacco handu ha mieri 6 na ukorwo usivite nuthu ya bei ya ngari iria urenda. Na ithwe tukinyaniria kiroto giaku gia kuigira na ngari njeru chwa hatari na stress. Ini ngari ya kiroto giaku igwetereire umuthi kwa Maridadi Motors Sacco. Ndugeterere kuiga besha itekuigana. Ambiriria rugendo rwaku umuthi. Tusherere Kiambu Road, Ridgeways opposite Total Petrol Station. Kana utuhurire thimu kuhetukira 0709 888 333. Muriega, njitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Carers Kenya. Eneo aikari aingi aguku Juja magurite migunda na Top Care. Undu uyu ukinyaneire ni undu wa kwihokeka muno na kuheana title na ihenya. Top Care Lands, Top Care Ardhi, twahudumia wateja wetu kwa ubora. Eneo la mabarabara guku Juja ni hindi marekirwo rami. Twina mugunda turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Ino ni ceceni ya Inoro TV.
maria tukuharireirie inoro thaa 3 maabitha nene honge-ini cia hinya wa kuhuthika guikio ngono ni DCI. Our call is, as we follow Christ, is a moment of self-emptying, and that self-emptying is giving for the cause of others. No ningiturie Ngai akorwo agitara meciria ma atongoria aitu, meciria atongoria a kanitha kuria atongoria na muingi guthingatithia thayu. No rĩu thĩinĩ wa kalenda itũ tũhũthagĩra Gregorian calendar, na nĩyo ĩyo ĩtũmaga tuone kana nĩ gũka mbere kana nĩ gũka thutha. Koguo o mwaka nĩ ũkoragwo na thikũ tofauti. Tũrĩ na riboti ĩratarĩria kĩhumo kĩa Easter na no gathĩkaga mũthenya ũcio kalenda-inĩ. Na commission ya ihoto kwandĩkithia andũ 1,500 makĩenda marĩhwo hathara ya mĩrũrũngano. Kuri tha kenda cia miaraho niguo Jesu Kristo mũrũ wa mũndũ ahurũkire. Rĩrĩ arũmĩrĩri a kanitha wa Gatoreki mararirikana mũthĩ wa Good Friday na ningĩ mũthia wa kiumia gĩkĩ arĩ weekend ya Easter. Ngehoka atĩ nĩ watindia thayũ na no ũrathiĩ na mbere na kũririkana gĩkuũ kĩa Jesu Kristo na ũgĩthomaga maũndũ merĩ matatũ. Tũgũkorwo na riboti icio cia ũrĩa maũndũ magĩtinda mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mohoro ma inoro thaa 3 kũnyita ũgeni harĩa hothe ũratwĩrorera. Njitagwo Gĩshimo Joseph, tũgũkorwo tũgĩteithania wega na Stanley Kinyanji. Wĩnwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko gwa kahinda ga ithaa rĩmwe rĩũkĩte. Ĩtĩkĩra ningĩ kwaranĩria naniĩ na njĩra citiganĩte ũgĩtwĩra thigũkũ ĩno ĩragũtwarithia na mbere na njĩra ĩhana atĩa. No mbere ndaya tukumbũrĩria na riboti ĩgiĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa EPRA Daniel Kiptoo, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya maguta ya Pipeline Joe Sang na ningĩ mũnini wa mũnene wa rũhonge rwa maguta Joseph Wafula nĩ marahũngwo mahũri nĩ rũhonge rwa DCI na nĩ thutha wao kũnyitwo na kũhingĩrwo ceceni-inĩ citiganĩte cia borithi. Mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka Mohamed Liban onake gũkĩrĩkana atĩ nĩ aikirio ngono na kũrĩa ningĩ ahũngĩtwo mahũri agĩkuruhanio na thũgũrĩ ya maguta na gũcoka kũrekererio. O nĩ kumana na itũmi ciake cia ũgima wa mwĩrĩ. Ikua wa Boshi nĩ arũmanĩrĩire na riboti ĩno. Daniel Kiptoo ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa EPRA nĩoirwo nĩ maabitha DCI mathaa-inĩ ma thaa 7 cia mũthenya kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Gigiri na gũtwarwo nginyagia wabici-inĩ cia DCI Kiambu kũhũngwo mahũri. Ceceni-inĩ ya borithi ya Capitol Hill na kwa mũrũgamĩrĩri mũnene wa Pipeline ya Kioyo kuma ceceni-inĩ ĩno kuria ekũrarĩtio thutha wake gũikio ngono ũtukũ wa gũkia ũmũthĩ. Ceceni-inĩ ya Mũthaiga nake mũnini wa mũnene rũhonge-inĩ rwa maguta Joseph Wafula agĩtwarwo kwa rũhonge rwa DCI mwena wa Kiambu nĩguo onake ahũngwo mahũri. Ndeto ĩno ndĩnatigana thutha mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka Mohamed Liban kuria onake akinyĩtio rũhonge-inĩ rũrũ rwa DCI kuria ahũngirwo mahũri na gũcoka kũrekererio kumana na itũmi cia ũgima wa mwĩrĩ. Kũringana na ũhoro wa kwĩhokeka nĩ atĩ aya manyitĩtwo marĩ na mamirioni ma mbeca cirĩ mĩciĩ yao. Rĩu ndeto ĩno ĩkĩrĩkana manyitĩtwo kũrũmĩrĩra thũgũrĩ ya kũingĩria maguta gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ĩtarũmĩrĩire watho na mũbango wa kũgũra maguta wa thirikari wa G2G. Kiumia kĩhĩtũku ukirikana meri ya maguta yaingĩririe maguta makĩria ma tani 60,000 maguta marĩa monanĩtie maerekeirio bũrũri-inĩ wa Angola ĩndĩ makĩrigĩrĩria bũrũri-inĩ na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Maguta makĩrikana makinyire kũhĩtũkĩra kambuni ĩmwe ya kũingĩria maguta kuma kaunti-inĩ ya Mombatha. Handũ-inĩ ha Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Tucokererie iria ciĩgĩmaine na mũthenya wa ũmũthĩ wa Good Friday. Atongoria a kanitha kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ moete mweke wa gũkũngũĩra Jumaa njega na kũhunjia ndũmĩrĩri ya gwĩcirania na kũrũmbũyania makĩhũthĩra mũhiano wa Jesu Kristo ũrĩa arutĩire gũkuĩra kĩrĩndĩ. Nĩ merĩte atongoria oro ũndũ ũmwe na ateti gwĩtĩkĩra kũiga bũrũri na mũingĩ mbere ya mabataro mao kĩũmbe. Wangũi wa Mwangi na riboti makĩria.
Muthenya wa Jumaa njega kiri kiambiriria kia ihinda ria Bathaka, akristiano kundu gutiganite marokete makanitha-ini kunyitanira kiririkano-ini kia uria Jesu athĩnirio na gukua niguo gukura andu mehia-ini. Ndumiriri-ini ciao atongoria a kanitha moete mweke uyu kuhunjia bata wa gwicirania handu ha guikara miturire ya mwiyendo muguo uria werekeirio ateti guku bururi-ini. Makihea no mundu agitungatira uria ungi tondu mahinda-ini maria turi ni ati mundu akwenda guikara ari wiki ateguikara na andu aria angi ndekwenda andu aria angi arenda kuhang'ania na maundu make mwene ona kana ni utongoria andu marahang'ania na maundu mao ene. We have been called and invited to empty ourselves for the sake of others. The problem we have in our humanity today, not only in Kenya, the world over, is that when people are sent to leadership, it's an opportunity for them to amass for themselves or to control for themselves and leave out the rest of the people outside. Our call is, as we follow Christ, is a moment of self-emptying. No mahinyiriirie bata wa andu kuiga thayu na uiguano na gwithema na mutugo wa guikanagiria miario hatari kihariro. Tukorwo tukihoya winyihia thiini wa micii thiini wa maturari metu ciugo irarehe thayu na uiguano tutekwanirira na tutekuga maundu ma guthukia uria maundu maria makitwo thiini wa kahinda karaihu thiini wa bururi uyu witu no ningiturie Ngai akorwa gitara meciria ma atongoria aitu meciria atongoria a kanitha ona andu othe tukorwo tugitarwo ni kiugo kia Ngai ati tugakiuragia ciugo ici ndiratamuka ciugo iria ndiraria ni irahurunja kana ni gucokaniriria. Today we still shout, crucify the truth, crucify Jesus, who reminds us that we must do right. They want to kill Jesus yet again. We are crucifying him in people suffering. We are crucifying him in the wars that we have, and we are crucifying him in killing the truth. Riri urugari wa uteti wa mwaka wa 2027 wambiriirie kwambatira a Kenya magitarwo gwithema na mutugo wa uteti wa mahaki uria waya kumarikia wathani-ini moru. If you want safe drive, get a good driver. Ubaya ni kwamba wengi wetu uhongwa, corruption huanzia hapo. Na hata si jambo geni, wameanza mahala fulani wanaenga na mwaga pesa, zile pesa zinaziza nini? Our call to all our leaders is to empty themselves for the people of Kenya, sacrifice for this nation. We are seeing politics of self-preservation, self-actualization. That's not the way of Jesus. The way of Jesus is self-emptying for the sake of others. Hamwe na maya atongoria ya nimaririkanitie andu kugayana kiria kinini mari nakio na aria ahinyiririku. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Tugithii na mbere na ndeto ro icio ukungwiri wa ihinda ria Easter ugithiaga na mbere muingi ugite uri na moritu maingi matiganite muno makiria ma kimbeca na kwambatira gwa thogora wa muturire na riu maumite tu ona mwihoko thiini wa iriuka ria Kristo. Ahoria biashara hamwe na atwarithia a nduthi kuria kaunti-ini ya Kirinyaga marogatire wira wao ni uthararite kuona andu aingi matiumagarite guthie gukungwira Easter na andu ao matura-ini matiganite mugaru na matuko mana hau kabere. Thigũkũ ĩno ya mwaka ũyũ na ngwĩciria no mĩaka ĩhĩtũkĩte ta ĩthatũ ĩno ũguo, maica ti mega. Maica ũrĩa twa celebrate-aga Easter nĩ matuĩkĩte nĩ maritũ maica nĩ tondũ muthenya ta wa ũmũthĩ ti andũ aingĩ mũno ngĩakorire atĩ makĩng'ang'ana kwenda kũmenya atĩ rũciũ kũrĩa mũndũ akaruta mbeca, no rĩu nĩ twatigire tũgĩikara ta kwĩonaga twariganĩirwo nĩ kanitha nĩ mĩethere tondũ mbeca gũtirĩ. Easter ndĩro tĩ mbega na ngĩringanithio na ndĩo ĩngĩ ĩkoragwo njega biũ tarĩu andũ matĩrinũka no mena andũ marinũka nĩ gũkoragwo na mbeca. Easter rĩu nĩ gũte kũtheri tarĩu ngĩrora taũni ĩtherete kũthera gũtĩ mũndũ gũkũ tũrona mbunda ntheri gũtĩ kĩndũ tũrona gũkũ. Nĩ atĩ kuoneka hiko na ugonderu kidogo wa economy, andũ maroneka matarĩ na hinya mũno wa mbia na ona biashara nĩ irathiĩ thĩ mũno na ona wakĩthi kũrĩa maguta rĩmwe twathi kũrĩa maguta kũgũra petrol twakora gũtirĩ, koguo no tugĩte Easter ĩno ĩna
maundu makoneka tamathi na thi ma economy no tukihoe Ngai atuteithie niguo tugena wagiriru. Na ndenda twĩyũrie kĩũria kĩgiĩ Easter na mwĩroreri hihi nĩ ũrĩ weyũria nĩkĩ thigũkũ ya Easter kũngũagĩrwo mweri-inĩ wa kana na mũgarũ na thigũkũ ta ya Christmas tarĩki cia Easter cikagaraga rĩu cigĩcenjagia. Igũrũ woguo magongona nĩ marĩkũ kanitha ũkoragwo ũgĩkũngũĩra mbere na hĩndĩ ya Easter? Gĩtonga wa Mbũi nĩ arageria gũtũcokia na thutha na kũharĩria riboti ĩno ĩgiĩ Easter kũrĩa yaumire. Mwaka-inĩ wa 325 nĩ Akristiano a kanitha wa Gatoleki manjĩrĩirie gũkũngũĩra thigũkũ ya iriũkĩro rĩa Kristo nĩyo Easter. No hihi no waugire ĩkũngũagĩrwo mweri wa kana? Mũcemanio wa Nicea kana Nicene Creed Council ĩrĩa yarehire nĩkũiguaga nĩ ngwĩtĩkia ĩtagwo Nicene. Rĩu harĩ mũcemanio wa mbere wa 325 ũcio nĩ ũguo determinire na ũkiuga Easter ĩrĩũkaga gatagatĩ ka mweri 22 wetatũ nginya mweri 25 wena. Hihi tarĩki cia Easter icenjagia nĩkĩ? Na kwa mũhiano thigũkũ ya gũciarwo gwa Kristo nĩyo Christmas ndĩcenjagia. Mũthenya wa gũciarwo rĩ gũtirĩ mũndũ ũtaũĩ, no mũthenya wa gũkua gũtirĩ mũndũ ũmenyaga. Nĩkĩo Easter gũtirĩ hĩndĩ gakorwo specific mũthenya nĩ ũyũ. Kalenda itũ ĩtagwo Odo na Odo nĩ mũtaratara wa kanitha ndũrũmagĩrĩra mwaka ũyũ. Ta rĩu ithuĩ twambagĩrĩria mwaka November. Igũrũ woguo kanitha wa Gatoleki hũthagĩra kalenda ya Gregorian na ho kũrora mweri ũĩkaine ta full equinox nĩguo kũmenya tarĩki cia gatatũ ka mũhu mũthĩ ũrĩa hũraga cabi thikũ 40 cia wĩnyerekia. Na Gregorian nĩyo kalenda nĩyo dictateaga mwaka ũyũ ũngĩ tukambĩrĩria Ash Wednesday kana mũthenya wa kũhakwo mũhu nĩ ũrĩkũ, toti Wednesday ciothe kũhĩndĩ nginya mwaka mũthiru akorwo no ririkane yũkĩte Valentine rĩu bakarigwo nĩ mũhu kũhakwo kana nĩ wendo tũgũkũngũĩra. Gacumbĩrĩ ka wĩnyerekia gakoragwo karĩ kiumia gĩtheru kĩrĩa kĩanjagĩrĩria kiumia kĩa ngĩndũ nginyagia kiumia kĩa iriũkĩro. O mũthenya wĩna magongona ma bata na ma mwanya kũrĩ kanitha. Mũthenya ũrĩa Yesu Kristo atũtigĩire irio citũ na nĩyo ikari rĩrĩ nĩ mwathani tũkũrĩa. Mũthenya ũcio wa Holy Thursday naguo Good Friday tũririkana gũkua kwa Yesu Kristo. Igongona rĩu nĩrĩo rĩtagwo na lugha ya Kĩngeretha the Easter Triduum. The Easter Triduum thikũ ithatũ iria tũkũngũagĩra na njĩra ngaru magongona ma matadiũrwo ikua na iriũka. Akristo thĩ ng'ima mathiĩte na mbere na gwĩthagathaga nĩguo gũkũngũĩra iriũka rĩa mũrũ wa mũndũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV yetagwo Gĩtonga wa Tũgĩtigana na icio tũcenjie ikinya na rĩu commission ya gĩbũrũri ya kũhũrana na ihoto cia ũmũndũ KNCHR ĩrĩa ĩhetwo ũigĩrĩrĩki wa gũcokanĩrĩria ithabu rĩa arĩa othe mahutirio mĩrũrũngano-inĩ na nĩguo makorwo makĩrĩhwo nĩ thirikari thiĩte na mbere na kuga atĩ na gũkaya kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ atĩ nĩ wagi wa mbeca cia gũtabania mĩhang'o ĩno. Ũtongoria wa commission ĩno ũgĩtiriha ihinda rĩa kwandĩkithia arĩa othe mahutirio na kũrĩa makĩria ma andũ 1,500 meyandĩkithia marahinyĩrĩria atĩ ministry ya kĩgĩna ĩkorwo ĩkĩrekereria kĩgĩna kĩrĩa bunge yakorirwo ĩkĩhĩtũkia nĩgetha rũhonge rũrũ rũkorwo rũgĩthiĩ na mbere na wĩra waruo. Wangari Maria wa Mũigana na riboti ĩno. Gũgĩkinya thaa 8 cia mũthenya wa wagatano ithabu rĩa andũ arĩa mabatiĩ kũrĩhwo nĩ thirikari kumana na mĩnyamaro ĩrĩa matũngirio mĩrũrũngano-inĩ ya mĩaka mĩhĩtũku rĩkinyĩte 1,525. Ũũ nĩ kũringana na commission ya KNCHR ĩrĩa yugĩte ithabu rĩrĩ no rĩrathiĩ na mbere na gũberegenywo gũtigĩrĩra gũtirĩ waingĩrio itari-inĩ rĩrĩ ũtabatiĩ. The list encompasses various categories of violations including extrajudicial killings, torture, abductions, enforced disappearances, evictions, sexual and gender-based violence, loss of property and loss of livelihoods. No na kũrĩ ũguo rũhonge rũrũ nĩ rũrakaya nĩ kwaga mbeca cia gũtwarithia na mbere mĩhang'o ĩno. We had sent our budgets through Parliament and through Treasury to release
funds for us to do public outreach. Because a lot of the victims have indicated they are not even able to come to the office. A lot of them still require medical support, meaning they are not even able to make the journeys to our various offices in the country. Maafitha aya maugite ihinda riria mahetwo ria gukorwo marikitie gucokaniriria ithabu na kuruta riboti ria ya guthira matahotete gwika uguo kungikinya matigukorwo mamukirite kigina of cases that may be false. So this requires a lot of resources. It requires us to engage also with other stakeholders, including doctors, to help us to verify some of the documents that we've received from hospitals, and we cannot engage some of them without funds. Commission ino iroria wothi ongienda kuingirio ithabu-ini riri ahure riboti kurio na akorwo na maratathi mangiruta wira wa menyamaro iria atungirio ta maratathi ma thibitari, fomu ya P3 na mangi. So we have tried as much as possible because we have given out our toll-free number, we have given out our WhatsApp number, we have also given out information of the various offices where our commission is situated. Gerifo Tera Inoro TV, Geto, Wangari Maria, wa Muigana. Regio Wangari, na kumana na gikuo kia mũmbunge wa Olkarau Njuguna wa Kĩaraho, komishoni ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩrũgamĩtie wandĩkithia wa aikia kura mwena ũcio wa Olkarau. Mĩhang'o ĩyo ĩrũgamĩtio kũringana na ũrĩa watho wathĩrĩire na ithenya-inĩ rĩu ĩkĩambĩrĩria rĩu gũtabania gĩthurano kĩnini mwena ũcio wa Toria, na ũũ nĩ thutha wa spika wa mbunge ya bũrũri wona anĩrĩra gĩturwa gĩkĩ kĩrĩ ũtheri. Simon Ngure, mwandĩki witũ kuma kaunti ya Nyandarua. Komishoni ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC nĩ ĩrũgamĩtie mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia kura gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Olkarau kuma tarĩki 30 mweri wa gatatũ kũrũmĩrĩra gĩkuo kĩa mũmbunge wa gĩcigo kĩu Njuguna wa Kĩaraho o arĩ kũringana na watho. Aikari mwena wa Olkarau maugĩte ona wakorwo mĩhang'o ĩyo nĩ ĩrũgamĩtio no magũthiĩ na mbere gwĩthagathaga nĩguo makahota gũthura mũmbunge ũkũhota kũiganĩra ithenya-inĩ rĩa mũtigaire Njuguna Kĩaraho. Moe kura kwa ũingĩ nigetha tondũ rĩu nĩ ciambĩte kũrũgamio hĩndĩ ĩrĩa ikũhingũrwo moe kura kwa ũingĩ nigetha tũcohote gũcoka gwĩthurĩra mũtongoria ũngĩ mũtongoria ta Kĩaraho. Ndĩmere kũherethwo atĩrĩrĩ o ũndũ na ihinda rĩaguo, ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kuomboreza na gũkorwo na ihinda rĩa siasa na gũkorwo na ihinda rĩa kuoya kura. Watu wengi makiuga ati niko kadi. Enyewe unaweza kuwa kadi lakini wakati huu tuomboleze, lakini IEBC ikifungua sisi wote tukue kadi na tuchukue kura. Maugĩte itanya rĩao nĩ gũkorwo na kampeni cia thayũ na andũ a Olkarau marekwo methurĩre mũndũ ũrĩa makwenda hatarĩ gũthing'ĩrĩrio. Nĩ atũcabĩte tamu ithatũ na nĩ tũreuria nũ ũngĩhota kũfit shoes-inĩ yake tondũ nĩ mũndũ ona andũ mamũmenyerete already. Wamenya tũngĩrora na constituency icio ingĩ nĩ macenjia no for this consecutive terms the person ũndũ ũrĩ ya kũhurukia mheshimiwa Kĩaraho ũndũ ũcio nĩ gũtũhinda na nĩgetha tũcokererie mbaũ njĩthĩ mwĩtĩkĩre kuoya kandi na nĩgetha ũrĩa mũkenda gũikara mũmenye nĩ inyuĩ aingĩ mbaũ njĩthĩ thĩinĩ wa Olkarau constituency nĩ inyuĩ aingĩ koguo nĩgetha hĩndĩ ya by election yakinya Karau itũ ĩgaikara na tũkagĩa na mũmbunge toguo twae na mũmbunge Kĩaraho. Kahinda-inĩ o kau macakaya mũciĩ-inĩ kwa mũmbunge ũcio mwena wa Mũnyeki Olkarau nĩ marĩkĩtie kwanjĩrĩria kũrĩa mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua ũrĩa ũrĩ kamĩtĩ-inĩ ya ũharĩrĩria wa mathiko ekinyĩtie kuo kũnyitanĩra na bamĩrĩ, arata ona aikari ya Olkarau. Ũguo andũ a Olkarau mũhorere siasa twambe tũige kando rĩu twambe tũhurũkie baba witũ dadi wa power twambe tũmũhurũkie maũndũ macio mangĩ ũrĩa tũkwarĩtie nĩ ithuĩ twarĩho nĩ ithuĩ twĩho na nĩ ithuĩ tũgakorwo ho. Siasa nĩ tũgacihũra hĩndĩ ya siasa yakinya. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.
Tugithie na mbere gicigo kia ubunge kia Ruiru nikio gicigo kiria kinene muno makiria hari icigo ciothe cia ubunge cia bururi na kuringana na riboti ya ABC mwaka wa 2022 Ruiru yari na kana yari na unene wa kura kana wingi wa aikia a kura makiria ma 170 na riri wandikithia wa aikia a kura onyitete thinga ni gukoretwo na mendekithia ma gicigo giki gikorwo gikigayo maita meri indi undu uyu nduri wa kinyanira aikia riu akura makiuria kigina gia bururi kiria kigayagwo kuringana gigokorwo gikigayo kuringana na wingi wao. Moses Gige agakoragwo kuria county-ini ya Kiambu. Hĩndĩ ĩrĩa Akenya merĩga gũtarwo mwaka-inĩ wa 2019 rũhonge rwa ndari ruonanirie gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kĩna aikari 371 gũkĩra icigo ingĩ ciothe cia ũmbunge bũrũri-inĩ. Nĩ kumana na namba ici Ruiru yanageria kugaywo no ende ni kuremete. Tuling'ang'ana sana kujaribu kuona kama eneo bunge la Ruiru linaweza katwa mara mbili, lakini haikufua dafu. Vile ilifanyika walitengeneza sub county mbili. Kama saa hii hapa nimesimama tuko katika Githurai sub county na vile tuko na Ruiru sub county. Sasa hii tumeng'ang'ana, tulikuwa tunafikiria eneo hili litakatwa mara mbili au tatu. Ukilinganisha na maeneo mengine vile iko sasa, hapa tuko na ordinane wamesema hawana bajeti, kwa hivyo ni kama tutaenda kwa uchaguzi bado likiwa eneo bunge moja. No support motion hiyo ya kugayania Ruiru maita meri, no tukorwo na Ruiru na tukorwo na mwena wa Githurai, na hiyo ingimaanisha mwena uyu ungi agikorwo ni Githurai constituency ikorwo na MP wao binafsi kuhota na kugayana resources iria ciroka. Nduria uhotekete gukinyeria riu ni kugaya Ruiru igakorwo na sub county igire hamwe na mithubarĩ ĩrĩ ya Ruiru na Githurai. Aikari makiuga giki ti kiguni kĩiganu. Twagĩa municipality kwĩ facilities iria yukaga nacio na maendeleo marĩa meguka, no bado ngaigua we still need more kuringana na andũ arĩa twĩ nao. No nyende kĩthikĩrĩrie tuongererwo kĩgĩna tuhote gwika maundu maria me mbere itu. Mwaka-inĩ ucio wa 2019 kaunti ya Lamu yari na aikari 143, Tana River 315, Isiolo kaunti 268, ciothe cirĩ na aikari anini gũkĩra Ruiru. Aikari aya makiuga mbeca iria Ruiru yamukagira igananagio na icigo ingĩ nyinyi ta Kiharu na Gikuyu, na uguo kuhaca na kuhatika Ruiru. No ithuĩ aikari a gũkũ Ruiru nginya gũbandi ciana thĩinĩ wa secondary schools nĩ irakorwo arĩ na thĩna mũingĩ mũno, tondũ ciana nĩ nyingĩ na twaheo kĩgĩna kĩiganaine gĩtirahota gũkinyanĩria ciana ici. Kwĩ indo iria twamũkagĩra nĩ nyonaga nĩ tũnini, no njũrie thirikari kana rũhonge rwa bunge kana komiti ya bunge ĩrĩa ĩgayaga kĩgĩna ĩgĩtua kũgaya indo cia Ruiru consider ĩngĩ, tondũ Ruiru nĩ hatĩrĩrĩkaga mũno. Marauga wagi wa mbeca cia kũigana nĩkuo gũtũmĩte Ruiru ĩtigwo na thutha maũndũ-inĩ mamwe megiĩ ũthii wa na mbere. Ruiru insecurity nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere gĩkoretwo gĩgĩtũthumbũra mũno gũkũ. Another thing nĩ barabara cigũkorwo cithũku mũno, tondũ ta rĩu okorwo nĩ andũ arĩa atongoria ta arĩa twathurire matindaga magĩtwĩra nĩ megũtũthondekera bara ũmũthĩ magatwĩra rũciũ. Rĩu tũkinyĩte handũ rĩu nginya nĩ tũnogete, tondu turarigwo riu ri ni ate ukai no gwekana twakioire hatua tugithi tukimathura niguo mathi maturugamirire thiini wa county level, assembly level. Gukinyeria riu Ruiru ena aikia a kura 172 na gukinyeria mwaka wa 2027 maya kugutha 200,000, no hihi magathura atongoria a muhiriga ũrĩkũ? Ithu atongoria aria turenda tutirenda oritwa leaders, turenda servant. Tondu mutongoria tumuthuraga atuike muturutiri wa wira, tondu tutikoretwo tukiona economic empowerment igitukinyira grassroots, tutikoretwo tukiona representation iria irathie guturugamirira bunge ta kuhetukia mawatho maria mangituteithia ithuĩ ta atumia a Kiambu ona youth a Kiambu. Ino ni ceceni ya Inoro TV Ruiru, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Hihi we mwiroreri uhuthagira thimu iriku?
Rĩu mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Charles Karondo nĩ athathaũrĩte ndeto na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtheremio atĩ thirikari ĩna mũbango wa kũnina kaimana thimũ cia guoko iria citahũthagĩra charger mũhĩrĩga wa Type C. Augĩte atĩ thirikari ĩreka ũũ kuona nĩ ũndũ ũyũ nĩ waiguithanĩirio ũtuĩke wa gũkinyanĩrio ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria. Rũhonge rwa kinyanĩria ciĩke gũkũ bũrũri-inĩ rũkoretwo rũgĩtũngio mbũkĩrĩra ya Kenya thutha wa kwanĩrĩra kũnina thimũ na mĩtambo ya ũkinyanĩria ĩrĩa ĩtahũthagĩra charger mũthemba wa Type C iria kaingĩ cionekaga kũhũthĩrwo nĩ arĩa matehotete. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũrũ Charles Karondo augĩte ithenya-inĩ rĩu indo nyingĩ iria andũ mahũthagĩra cia thitima na iria irehagwo bũrũri-inĩ ciothe irĩhũthagĩra charger ĩmwe gũciĩkĩra mwaki. Kĩrĩa gĩtũmĩte Communications Authority of Kenya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nja tũiguithanĩrie atĩ thimũ ciothe ikĩingĩra, na ti kuga atĩ thimũ iria nene kana tũthimũ tũrĩa tũnini tũtigũkorwo twĩho. No ũhoro ũyũ ndũrerwo ũhoro wa thimũ ĩrĩa wĩnayo. Gũtirĩ mũndũ ũragũtunya thimũ ĩrĩa wĩnayo, gũtirĩ mũndũ ũraria ũhoro wa thimũ ĩrĩa ĩ nduka, ona tũtiraria ũhoro wa thimũ ĩrĩa ĩ meri-inĩ ĩgĩũka. Augĩte ikinya rĩrĩ nĩrĩo rĩiguithanĩirio gũtacũkio thĩinĩ wa thĩ na nĩkĩo Kenya ĩrahanyũka kũgiria kũrehwo gwa charger citarĩ cia Type C kuona no kũrĩteithagĩrĩria kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Kaũndũ kamwe mũtoĩ nĩ atĩ mũndũ atanaingĩria thimũ Kenya kana laptop ambaga gũka tũkamũhe approval ona atarĩ aragũra kũrĩa araruta. Koguo tũraria ũhoro wa indo iria itokĩte na nĩ twarĩtie nginya na manufacturer atĩ gathimũ kau gaku kanini we ũragũra gathimũ kanini no gagũka gakĩhũthagĩra charger ya Type C. Mwena maabitha angĩ na atongoria nĩ mateteire thirikari ya Kenya Kwanza makiuga no ithiĩte na mbere gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Na mimi niko naye kila siku na ninasema hapa bila uoga na bila without fear that we have a good man as the leader of this nation because William Ruto is a good man. Marĩtie itũra-inĩ rĩa Marewa hĩndĩ ya igongona rĩa kũhingũra nyũmba yakĩirwo bamĩrĩ ĩtehotete hamwe na gũtuga makiri ma aikari na thigũkũ ya Easter. Mimi nawauliza watu wa Murang'a, tuko hapa juu ya kitendo mzuri, si ndio? Hapa ni mundu avewa nyomba, avewa ite ekirwa maundu mega. No atoke tukiuga undu uyu ndunekeka. Ngĩribotera Inooro TV kuma Marewa Kĩharũ kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩngwetha thimũ ĩna charger Type C onani. Ikundi citiganĩte cia mũingĩ nĩ citabanĩtie mĩhang'o ya kũmenyithania bata wa kũrũmbũiya andũ arĩa marĩ na thĩna wa autism makihinyĩrĩria bata wa ihoto ciao gũkorwo cigĩkĩrĩrwo. Atungati a andũ arĩa marĩ na thĩna ũyũ nĩ mahinyĩrĩirie thirikari kũhanyũkia watho ũrĩa wendekithĩtio wa kũrũmbũyagia ihoto cia andũ aya. Mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Ikundi cia kũrũmbũiya andũ arĩa marĩ na thĩna ũyũ wa autism kuma kaunti cia Laikipia na Nyandarua mahinyĩrĩirie bata wa aciari arĩa marĩ na ciana irĩ na thĩna ũyũ kwaga kũmahitha. Oho mahinyĩrĩirie bata wa kũgitĩra ihoto cia andũ arĩa marĩ na thĩna ũyũ makiuga ihoto ciao kaingĩ nĩ ciagararagwo na magathinĩkanio. Niĩ nĩ ndĩrahoya na nĩ ngũkindĩra nĩ ngũhoya o rĩngĩ na rĩngĩ thirikari nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩingĩrĩra thĩinĩ mũno. Nĩ gũkoretwo na mawatho tũhĩtũkĩtie gũkũ kaunti-inĩ. Watho ũcio nĩ ũracugĩkĩra ciana citũ cia mawathe maya ma autism. Nĩ tũrahoya thirikari for the first time twĩ mwaka wa 2026 in 21st century thirikari nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩiga mbia mawatho-inĩ macio nĩgetha ciana citũ citeithĩke. Tũtatumia tũkĩte kũma encourage na kũmera atĩ ciana ciothe nĩ kĩheo kuma kwĩ Jehova na wĩra witũ nĩ kũmarera na nĩ tũĩ nĩ tũkarĩhwo wĩra mwega twaruta. Ithi tũrenda kuga atĩrĩrĩ atĩ o mwana wothe arĩ na handũ thĩinĩ wa community na tũkenda kuga atĩrĩrĩ kana tũkenda gũsensitize ona kana kwarĩria andũ arĩa matũsaraundĩte nĩ tondũ aciari arĩa mena ciana ici ciĩna disability nĩ makoragwo na challenges mwanya mwanya na nĩkĩo twĩyumĩrĩtie nĩgetha tũmere challenges iria tũhĩtũkagĩra nĩgetha harĩa mũndũ angĩhota kũnyitĩrĩra ũrĩa ũngĩ tukanyitanĩrĩra. Ateteri a andũ arĩa marĩ na thĩna ũyũ wa autism hamwe na Ochege wa Maratũ marĩ na Dorcas Gacathĩ marahinyĩrĩria bata wa aciari arĩa marĩ na ciana ta ici kũmarĩra wega ora ta ciana iria ingĩ amu oro nao marĩ na iheo cia mwanya marĩ nacio.
Marĩtie hĩndĩ ya thabarĩ ya kũmenyithania bata wa kũrũmbũiya ciana iria irĩ na thĩna ũyũ wa autism taũni-inĩ ya Nyahururu. Ndĩrahoya thirikari ĩthiĩ implement watho ũyũ wa autism ũrĩa wĩ kaunti-inĩ, ĩkĩrwo mbeca nĩgetha ciana citũ ciakĩrwo irathi ciao special thĩinĩ wa ECD, nĩgetha maheo ataaramu therapist, maheo occupation therapist, maheo speech therapist, ikorwo ĩkavĩtwo nĩ thirikari tondũ nĩguo tũrakĩenda. Ithuĩ ta aciari kĩrĩa tũgeragĩra nĩ gũkorwo tũtengetwo nĩ majirani, ukona ndũrĩ handũ ũngĩtiga mwana waku ona ũthiĩ wĩra kana ũthiĩ ũgethe maũndũ ma kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ. Ngiriboti Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Riboti ĩyo ya Peter Mwangi nĩyo gũkorwo ĩgĩtũtwara thĩinĩ wa kahinda gaitũ ka mbere mũno makĩria ga gũikĩria, ngehoka na ũrathiĩ na mbere ũkĩnyandĩkagĩra ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria thigũkũ ya Easter arĩ mũthenya wa Good Friday. We thigũkũ ĩragũtwara na mbere na njĩra ĩhana atĩa? Maũndũ marĩkũ ũrona to gũcenjia thutha wa thigũkũ ĩno? Tambe tũikĩrie, tũracoka. Kiugo gĩa kiumia gĩtheru ũkĩreherwo nĩ Rurumuka. Ijumaa thure, muoroto ũrĩ mũtharaba ũcenjagia maũndũ mothe. Gũtirĩ ciugo, gũtirĩ gũkũngũyo. Mũtharaba-inĩ rwendo nĩ kwarwo rwaragwo rũtambũrũkĩte. Kĩrĩa kĩhanaga tarĩ kĩo mũthia gĩtuĩkaga kĩambĩrĩria gitũ. Ithirĩro rĩa maũndũ mothe nĩ gũkinyanĩra kwa maũndũ mothe. Gũkũ St Peter and Ann Medical Center Rwaka twĩtĩkĩtie atĩ ũrigiti mwega nĩ wĩhokeku na kũrigita hatarĩ kũbahatisha. Tũhingũraga mathaa 24 o mũthenya nĩ ũndũ wa ũrigiti wa hi na hi na wa njĩra ya mwanya. Nĩ twĩhotorete gũkũhe ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa magego na kũhũrwo mbica nĩyo imaging. Kũhũthĩra ultrasound ya gĩkĩro kĩa igũrũ na ũhũthĩri wa mbica cia x-ray nĩ gũteithagia gũtũhe maumĩrĩra mena ũma thabarĩ-inĩ ya ũrigiti. Wodi citũ cia inpatient cikũheaga kũiganĩra na wendo, na cio rabu citũ nĩ cia kĩrĩu, koguo maumĩrĩra nĩ makwĩhokwo. St Peter and Ann Medical Center, twĩho rĩrĩa ũratũbatara makĩria. Kuma ngoro-inĩ ya kĩrĩma kĩa Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kiboko yao. Emelok nanana nelelek iyara tanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anera takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Halo, halo, my friendy. Eyo nĩ thimũ yaku hau. Tamba ũmĩoe guonie. Nĩ wamĩoya. Good. It's goody. Rĩu hũra 0704000111. Hoko ni Fahari Homes Kenya. Hora otwaro broti de Kithioko. Dakika ithano kuma Thika Garissa Highway. Hoko gokoreta gokora 50 by 100 no 160,000. Na title deed Oka Eastern Bypass igoro wa Naivas Kamakis. Third floor room T7. Leo kiugi atia. Hanyoka todo chelewa. Utapata ploti sio yako. Fahari Homes. Netakanyo.
gũkũngũĩra Easter in style gũkũ Sportsview Hotel Kasarani tarĩki 2 nginya tarĩki 6 ambĩrĩria na Country Thursday ũkĩreherwo nĩ Steve Rogers na The Highway Band ũkokenerere mwago tarathira wa Easter na live DJs, barbecue, choma, family fun, swimming na VR games. Easter Sunday kagemio nĩ Zangalewa, Ninga Flames, Egg Hunts, Mascots, movies na live band. Wagũkoma thogora nĩ mũgũithie fiũ. Sportsview Hotel Kasarani, your Easter holiday destination. Ikarira gitita giki ukamenya ndino kaithako ni dereva na to dereva yaku ni dereva yaku ndene dereva ya mugiri mwana batigwo ngiongithia wona gisuha tutinoka gusuha gakurehera mugithi uropa wana kegukwira tiwendo ni muthenya wa Friday kwambiriria thaa 4:30 cia tuko tugagutwara nginya gacombere ka mwago ni Joy wa Macharia na ni DJ Mark George Msafiri nani mwingine wewe tigesema ni netogia kareko wawa Igwetaga baby yako nasema bila Monica na misijairika hadi nicheze tu so achalo Monica large white advantages ya kumrithia ni iriku nene haga narua nikarera ciana we Ona Galdem Gatho nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ nginyagia we ũranyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ citiganĩte ũgĩkiuga thigũkũ nĩ njega na mũthenya wa ũmũthĩ Good Friday nginyagia o mũthenya wa Monday Easter Monday. By the way kwĩ mũndũ ũgacoka wĩra o wa kerĩ kiumia twerekeire. Haya ke tũthiĩ na mbere ithuĩ. Ona thengia wa gũkorwo ĩrĩ ya kilomita nini barabara ĩrĩa ĩnyitithanĩtie ng'ongo cia Kimandi na Bogiti mwena wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ya bata mũno makĩria amu noyo ĩnyitithanagia matũũra maya merĩ kwanjia o ciana cigĩthiĩ thukuru, wendia wa macani, gũthiĩ kana andũ magĩkorwo makĩinũka na magĩthiĩ nyũmba cia ihoero gatagatĩ ka mangĩ. No kwa makĩria ma mĩeri ĩna rĩu ndĩkoretwo ĩkĩgereka. O nĩ kumana na kĩrĩa aikari marauga atĩ nĩ gũthũkangio nĩ marori marĩa marakua indo cia waki wa barabara cia mau gũkũ Murang'a. Matũũra ma Kimandi na Bogiti mwena wa Gatanga ya rũgongo Murang'a manyitithanĩtio nĩ barao ĩmwe ya kilomita 4 na kwa ihinda rĩa kinya mĩeri ĩna rĩu aikari aya marauga nĩ meheranĩtio thutha wa marori maritũ makuĩte indo cia waki wa bara cia mau gũkũ Murang'a kũhĩtũkĩra haha na gũcũngĩrĩria wanangĩki mũnene. Tarĩu hĩndĩ ĩngĩ ndĩragĩraga niĩ nyendagia marigũ ngendia nyeni, ndĩragĩrĩte nyeni na gũkũ Kimandi ciothe irathũkia marigũ mothe maraitĩkĩire na gũkũ nĩ ũndũ wa barabara ĩno. Twatua macani tũramatwara center ya Thama rũgongo. Bara ĩno nĩ ĩrathũkĩtie mũno marori ma Musaina ĩraihũrĩte marima ngari cia macani tirakinya center gwitũ. Nginya ciana ici ciakwa nĩ ndĩ wa kĩroko ndĩrenda nduthi ĩgĩre mwana ndĩgĩragĩra. Na rĩu aikari aya na atongoria ao makĩhinyĩrĩria mwene kandarathi ĩyo kũmarĩha ngarama na njĩra ya gũcokia guoko na kũmathondekera bara. Tarĩu ngari ona nduthi ũraikaraga he wiki nĩ ũrakora ũrathiĩ garaji maita merĩ kũmĩthondekithi tondũ nĩ ũhũrire tarĩu marima marĩa muona tũkĩhĩtũkĩra na hau nĩ muona nĩ marima ona inyuĩ ngari mũraigua nĩ ĩrasturagwo. Na kuona bara ĩrakinyĩte handũ ĩtangĩhĩtũkĩka kaimana nginyagia nĩ nduthi, MCA wa gũkũ Kariara Gĩcobe wa Mbatia ũnyitanĩri-inĩ na itinga rĩa macani mwena ũyũ rĩa Ngere nĩ mambĩte kũrĩmithia bara ĩno na kĩragita nĩguo gũcoke gũitwo mahiga. Na rĩu aikari acio mararutĩra mũkana ene kandarathi cia barabara cia mau kwaga kũhĩtũkĩria marori mao gũkũ rĩngĩ. No hĩndĩ mbeca cia mũrĩmi ciahutio cikĩtuĩka nĩ cigwa kabara ukora challenges cio ĩgĩkorwo nĩ rĩhutia mũrĩmi marĩhi-inĩ. Thĩinĩ wa marũa marĩa ndĩmwandĩkĩire mũthenya wa ũmũthĩ
ndamwira ithuĩ ta society either a commit atĩ nĩ arĩtũteithagia kũ maintain bara ĩno, wakorwo ti ũguo tũtirĩ na choice, ithuĩ no kũhinga tũkũhinga barabara. Ritana riu ni kure guothe kwina tabarira nene cia waki wa bara gutigagĩrĩrwo barabara nini iria ci mwena ucio na iria ihuthikaga ni aikari itinathũkangio. Ngiribotera Inooro TV kuma Kimandi Bugiti Gatanga muhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na tũgĩthiĩ na mbere na kũhungura matũra ũmũthĩ tũraumagara nginyagia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Njoro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru itũra-inĩ rĩa Jawatho ĩndĩ kwa mĩaka kĩheri itũra rĩrĩ rĩkoretwo rĩũĩkaine ta Jawatho, yani nja wa watho, nĩ ũndũ wa ũhagũku wa ũgitĩri gatagatĩ-inĩ ka maũndũ kĩheri na marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Mwandĩki witũ wa Naikuru Robert Wamaina nĩ atumĩte thabarĩ nginyanagia itũra-inĩ rĩrĩ kwenjera gĩtũmi kĩa rĩtwa rĩa ũndũ ũmwe na maũndũ marĩa mũingĩ wa itũra rĩrĩ ũragerera. Thabarĩ yakwa kumagara nginyagia itũra-inĩ rĩa Jawatho gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro ĩranjĩrĩria thitĩnji ĩno ya matatũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru nginyagia itũra-inĩ rĩa Jawatho nĩ ciringi 70. Ndagĩka 18 thutha ũyũ nĩ itũra rĩrĩ taũni-inĩ ya Njoro, na gĩkĩ nĩ kĩmwe gĩa icagi iria nene makĩria kana slums gĩtaro-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Josi Waweru Thuku nĩo Jawatho. Jawatho aca nĩ Kanjũra warĩ kuo na gĩcagũrwo guo nĩwe wagaire maburoti marĩkũ, maburoti mau nĩguo koguo gĩtwo Jawatho. Rĩtwa Jawatho rĩoimire kuma Josi Waweru Thuku. Jawatho ni abbreviation cia Josi Waweru wa Thuku, the former councillor uria wagaire broti ici. So nikio initial abbreviations ici rũgamagĩra mũndũ ũrĩa wagaire broti. Aingĩ marĩoĩ Jawatho, yani nja ya watho, nĩ ũndũ wa mawaganu marĩa mecukagĩrwo gũkĩra itũra-inĩ rĩrĩ, ĩndĩ ũguo tiguo kũrĩ. As per the term ti nja ya watho, no kũringana na maũndũ marĩa makoretwo makĩdevelop nĩmo mathiĩtwo magatũma ĩtwo Jawatho. Tondũ the terms Jawatho rĩ ĩminaga Josi Waweru Kariuki Thuku, no rĩu ũrakora atĩrĩrĩ andũ nĩ ũndũ wa maũndũ mawaganu ka maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩka gũkũ moru rĩ, rĩu makamĩcenjia makamĩta nja ya watho. Anake thaa ici nĩ kũiya maraiya mbũri ciene, afu ningĩ waumĩra ũguo kĩndũ ta thaa 2 cia ũtukũ marakũhanda bara na wĩna nduthi marenda nginya gũgũita, yani nginya magũtunye nduthi. Security nayo ya Jawatho makeses nĩ maingĩ mũno marĩa maihũrĩte gũkũ nginya gũtũma ciana ũtukũ no thĩna, na tũkaremwo nĩ kũnina ũkora ũcio wothe tondũ wa kĩndũ kĩmwe kĩragwo atĩ ciana ici citirĩ na mawĩra. Ciana ici cirarĩkia macukuru cigoka gũkũ na idolers na nĩ mona gĩcagi gĩkĩ nĩ gĩslam, idolers nĩ ingĩ mũno makĩria. Mũriũngo-inĩ na mũrurio-inĩ wa tuco tuothe twa itũra rĩrĩ njemanĩtie na athuri marĩ na kĩrĩra kĩa itũra rĩrĩ na arĩa maruĩire ciĩgiĩ kĩrĩra gĩa itũra rĩrĩ o ũũ wega. Tere yari kuya ari menene muno mabruga mu mare manene biyu macokire gũtemwo nĩ team zero thutha ũcio na nĩo magĩkuire, no nĩ kuo anake marĩa anini twagĩthiaga kũhĩta thia tondũ gũkũ gwakĩrĩ gĩthaka gĩtheri, thia thungura rĩu twaciteng'eragia kũu tũi mwana. Mĩaka ĩyo ya 76 rĩ 76 75 twarĩhaga ciringi 10. Ona nyũmba yakwa ya mbere ndarĩhaga 10 na nĩ yahingagwo njagĩte mbia icio ciringi 10. No andũ acio makĩrĩ othe nao nĩ maciakĩrĩ mbia nyingĩ tondũ rĩu rĩ ndathimũ njengo rĩ ndarĩhagwo ciringi 7 na kabundi akarĩhwo ciringi 12. Ũguo mbia icio no ciakĩagaga. Jawatho nĩ andũ mahĩtagia rĩtwa na gũthũkia, andũ mathũkagĩrĩria marĩtwa. Jawatho rĩ ndĩtagwo Jawatho, ĩtagwo Jawatho. Jawatho he Kanjũra wetagwo Josi Thuku Waweru, ucio niwe andu matire hindi ro ya utongoria wa Kenyatta na utongoria wa Moi, andu matioragio magitanio na kindu. Jawatho nĩ itũra rĩtanĩtio na ũrĩa warĩ Kanjũra wa mbere Njoro, ĩndĩ ti ũhagũku wa ũgitĩri na mawaganu no kũringana na aikari a gũkũ marauga nĩ gĩcagi kĩnyoteire ũthii wa na mbere kuona ona maburoti marĩa maikaraga matirĩ na title deeds. Jawatho nĩ gĩcagi kĩna population nene na rĩrĩa maĩ magĩte ugakora andũ arĩa mena thĩna mũnene mũno. Na tarũ nginya buroti ici rĩ
they don't have the title deeds. So mundu ucio no korwo ni aikarite hau miaka 30 miaka 40 no urakora tu aikarite hau ndo buloti yo tangimuteithia. Kuma miaka-ini ya 1970 niguo gicagi giki kiambiriirie gukura na thiini wakio kihunagia mathukuru matano ma muthingi na mana ma thekondarĩ. Ndeto ĩno arĩ kuonania utonga wa andu aria makirite gicagi-ini giki. Kiweza angalia kwenye duka zetu pale tunafanyia biashara, unakuta maji wakati wa mvua maji yanakuja yanasimama mahali pale, ingine inaingia katika kwa biashara zetu inaharibika. Kwa hivyo naweza sema ni changamoto. Riria kwaura ni gukoragwo na thina munene muno ciana guthie cukuru ni undu wa drainage, mai maihuraga barabara. Aikari haha makienda ikiro cierĩ cia thirikari gũthĩngĩcĩra ciĩgiĩ ũthii wa na mbere ũrĩa nĩ hamwe na gũthondeka mĩtaro ya gũte maĩ, ũthondeki wa barabara, ũndũ ũmwe na kũnyotora aikari na maĩ ma mĩberethi makĩria maburoti-inĩ kũrĩa makomborete. Na ithuĩ twĩ ta aikari a Njawatho rĩ twĩna kĩrĩro kĩingĩ mũno tũngĩenda mũno thirikari ĩtũigue. Aingĩ mo itũra rĩrĩ rĩ Njawatho, no ũguo tiguo kũrĩ itũra rĩrĩ nĩ Njawathu. Itũra rĩrĩa rĩetanirio no rĩa warĩ Kanjũra wa mbere. Thĩinĩ wa itũra rĩrĩ mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere na gũcakaĩra thirikari ya kaunti ũndũ ũmwe na thirikari nene kumana na gũtingiara kwa ikĩro cia ũthii wa na mbere itũra-inĩ rĩrĩ. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma Njawathu, Njoro, kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Tukima Njawathu ciringi 10 ciarĩ na bata hĩndĩ ĩyo ya tene. Aciari na arutwo kuma Gatundu ya mũhuro nĩ mathiĩte na mbere na gũthingatwo makorwo makĩhĩmbĩria kothi cia moko, rĩrĩ thirikari ĩkĩrĩire mũno ũritũ wa gũtigĩrĩra atĩ thukuru citiganĩte cia kothi cia moko matũra-inĩ cirĩ na macini citiganĩte cia gũthomithia kothi ici thĩinĩ wa ikĩro citiganĩte. Nĩ ũgĩ ũrĩa mũmbunge wa Gatundu ya mũhuro Gigi Kagombe augĩte atĩ nĩ wa bata rĩrĩ bũrũri woete mwerekera wa ũkũria wa iganda. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Itemi rĩa kũhũrana na wagi wa mawĩra ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũgũmĩra namba nene ya mbeũ njĩthĩ, aciari na arutwo mwena wa Gatundu ya mũhuro nĩ mathingatĩtwo makorwo makĩhĩmbĩria kothi cia moko citiganĩte na iria cirabatarania na njĩra nene iganda-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Patrick Muturi, mwarimũ mũnene thukuru-inĩ wa Gatundu wa kothi cia moko, akiuga atĩ rĩu andũ nĩ macenjetie muonere wa kothi ici. Atĩ rĩu thaa ici TVET ĩno nĩ koretwo ĩkĩmenyeka na andũ othe nĩ mamĩũĩ na makamenya atĩ TVET ti cukuru wa andũ arĩa makoragwo magwĩte, nĩ TVET wa mũndũ o wothe. Njugi atĩrĩrĩ, he kĩgeranio kĩrĩa kĩrĩga gwĩkwo mwaka wa 2023 ciana nyingĩ iria ciakoretwo igĩkorwo nĩ irenda gũthiĩ gwĩka degree ciatikorirwo ikiuga itigwĩka degree at the universities magĩũka gũkũ TVET gwĩka kothi ici. Muturi augĩte thukuru wa Gatundu ũrĩa ũthomithanagia maũndũ ma mĩako gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ nĩ ũtacũkĩtie makinya manene gũkorwo ũkĩruta arutwo marĩ na ũcindani mũnene. TVET o grade mũndũ enayo yothe no oke gũkũ TVET na nĩ kuona kothi angĩkorwo agĩka. Arĩa manyitĩte grade ĩrĩa ya thĩ biũ tũmĩtaga E kana na D minor, icio nĩ megũkorwo magĩka kĩndũ twĩtaga level 3 and level 4. Ĩyo nĩyo twĩtaga artisan na megũkorwo makĩmĩthoma haha he kothi nyingĩ iria twĩ nacio. Diploma in graphic design level 6, and this course, the reason as to why I chose this course is because it is so much marketable. Mwanene wake mũmbunge wa Gatundu ya mũhuro Gigi Kagombe augĩte atĩ nĩ heanĩte gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra arutwo kuma Gatundu nĩguo makorwo makĩgwatĩra gĩthomo gĩkĩ na njĩra ya kũmarĩhĩra basarĩ na kĩgĩna kĩa NGCDF. Te mwaka mũthiru twarĩhire ciana 75 gũkũ courses kamarĩhĩra fully o kamagabundithio kothi cia o makanika na kothi cia maũndũ mangĩ ma kũruga na ma mũthemba ũcio. Ndona mwaka ũyũ ahoya aciari marehe ciana ciao tumahe kothi na tondũ tũgũthiĩ tũkĩmaenrollaga na wabici yakwa he mũndũ wĩ hau wikarĩte gũtirĩ wĩra ũngĩ arutaga tũgũthiĩ akĩmenyaga andũ arĩa maenroll for the courses. Na rĩrĩ thukuru ũyũ ũkoretwo ũgĩthondeka mahiga ma Cabro, Kagombe augĩte nĩ mekuongerera macini nĩguo wongerere gĩkĩro kĩaguo kĩa ũthondeki wa Cabros iria imwe ciacio cigũtũmĩka gũthondeka nja cia mathukuru ma mũthingi na barabara Gatundu ya mũhuro. Cabro ici nĩtũreciria tũkwandandũra tũhote gũkorwo na macini ĩngĩ nene ĩrĩa ĩthondekaga Cabro tu iria irathondekwo na mũthanga na thimiti, tuothe gũthondeka Cabro iria ithondekagwo na plastics. Ngiribotora Inooro TV kuma Gatundu ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.
Na waciari aria mena ciana cirĩ na mawathe nĩ moretio metikagire gukorwo matekwĩhitha thĩinĩ wa mĩciĩ na nĩguo cigakoragwo cikĩamũkĩra motungata ma thirikari o ta andũ arĩa angĩ othe. Anyiti itemi oro hamwe na aciari maugĩte atĩ kwĩna namba nene ya ciana ici thĩinĩ wa matũra na ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩrũmbũiyo gũkũ rĩtana rĩgĩikio, na ningĩ mawatho marũmu ma ciana ici makorwo magĩthondekwo na iria ikoretwo ikĩnyamarĩka thĩinĩ wa mĩciĩ ihote gũkorwo cikĩrutwo na kũneanwo kuri thirikari. Boni wa Thuku nowe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Mĩhang'o-inĩ ya kũhonokia mwana ũmwe ũrĩa ũkoretwo na wathe wa mwĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Gakuotho Maita kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩyo ĩcorete mbica ya ũrĩa ciana nyingĩ ikoragwo ikĩnyamarĩka moko-inĩ ma arori na aciari arĩa matarĩ na ũhoti. Maabitha ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya Kirinyaga makiuga atĩ mathĩna marĩa ciana icio oro hamwe na andũ agima mageragĩra nĩmo mathĩna maritũ na koguo he bata magakoragwo magĩtangĩkĩrwo. Na nĩ aramũrehire gũkũ thibitarĩ ĩno itũ ya Kĩrũgũya na arahota kuthondekwa, aracemania na mandagĩtarĩ marahota kumuhe ndawa na maramũthondeka. Mwana ũcio nĩ gũkuangira akuire tondũ nginya ona kũrĩa gwake ndararĩaga wega, ona gũikara gwake ndarekaraga wega nyũmba-inĩ. No ũrĩa tũgũcokeria ngatho mũno nĩ Honorable MCA Karo tondũ nathĩkĩrĩra spirit ũndũ ũcio wa gũka kũgĩra kana kau kinya mũciĩ na mokire kira masaucibo na magĩoka na mandagĩtarĩ na nĩgetha makarescue thĩinĩ wa mũciĩ. Na kana kau kae na thĩna mũingĩ mũno kĩrĩa karakoretwo kena kwa nĩ gũkorwo gate kũrĩa na tirabeagwa irio na rĩu twakora nĩ kabetwo irio. Na thutha wa gũcerera imwe cia ciana iria ihonoketio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya, MCA wa Karũmande Caroline Mũrĩithi akiuga atĩ nĩ matacũkĩtie ikinya rĩa gũteithĩrĩria aciari aya kuona atĩ amwe matikoragwo na ũmenyo na kwaga ũhoti. Ndugetekere kubitha mwana ucu murute nja agie exposure kwina andu amwe mĩciĩ yao ĩkoretwo ĩtirĩtwo nĩ ciana cia mũthemba ũcu. Koguo waruta mwana ucu nja nĩ ekũgĩa ũteithio nĩ tondũ tarĩu ndĩtangĩetirwo emenye kwina mwana ta ucu nyũmba mwana ucu angĩmũkuo. No rĩu nĩ ũndũ wa tha cia andu maĩtũra ara maugire mbu makĩnjĩta na ningĩ thio nebenya tondũ nyendaga gũtungata andu healthy ngĩthi ngĩruta mwana ucu nyũmba ũmũndĩ ndĩ mũndũ mũkenu ona ngaga gwĩka ũndũ ũngĩ Karũmande ndĩ mũkenu atĩ kwĩna moyo mbonoketie. Koguo nĩ ndĩrakena mũno na nĩkĩo tũgũkĩte Kĩrũgũya nĩgetha tũke tuone ũrĩa mwana ũcio arathi. Augĩte atĩ nĩ mũbango ma gũtwarithia na mbere na nĩguo gũteithĩrĩria ciana ta ici oro hamwe na kũgeria gũberegenya mawatho na nĩguo ciana ici ikorwo igĩtambũrĩkana watho makĩria. Nĩ ndaria na ndagĩtarĩ ũrĩa aramũrora na nĩ anjĩra kĩndũ kĩrĩa mwana ũcio arabatara nĩ mũndũ ekũmũmenyerera amũtĩkĩre kĩa abewe iria abone acoke onwe wendo na mwana ũcio nĩ ekũrikava nĩ tondũ na thaa ici nĩ arikavĩte na njĩra nene nĩ tondũ makinya nĩ karaina ndigua wega na ndera Ngai-inĩ wega. Na kũringana na aciari ciana ici nĩ irabatara mĩtũrĩre mĩega kũndũ kwega gwa gũikarana nĩguo mathiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao. Gũkũ thirikari ĩkiuga atĩ na mũbango mũnene wa kũmateithĩrĩria kĩmathomo oro hamwe na ũrigiti. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Maita Karũmande kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thegio Mũriũ wa Thuku na riboti ĩyo yaku ĩtũtwara ikĩreka rĩa kerĩ rĩa gũikĩria tambe tũhurũkio hanini. Tũracokereria na mohoro mangĩ maingĩ ndũgathiĩ kũraihu, thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra ũkĩnjĩraga thigũkũ yaku ĩragũtwara atĩa na no hihi ũrendekithĩria thigũkũ njega ĩno ya Easter. Ndũgathiĩ kũraihu. Are you building? Then you know roofing means you're almost home. At Citizen Duka, we provide premium glossy mabati crafted for durability, protection, and backed by warranty on every mabati you purchase. Box profile glossy, sleek, modern, and bold style. Corrugated glossy, strong and timeless, plus many other reliable mabati profiles to choose from. High quality, weather resistant, a shine that lasts for years. Order easily at citizenduka.com. Select Vintage Mabati or simply WhatsApp your order to 0710-487-487 and we will deliver straight to your site for free. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Rĩrĩ nĩ
nä ihinda rĩega rĩa kũgũra mũgũnda nĩgetha ũkamenya kũrĩa gũtangĩaraha. Ta rĩu gũkũ nĩ Sagana phase 1 na nĩ ũkuona andũ nĩ makĩte na tũkamahe taitũ ciao. Mũgũnda ũyũ nĩ 50 by 100, kwĩna maĩ na kwĩna thitima. Na kuo gũkũ nĩ Sagana phase 2. Mũgũnda ũyũ ũhutĩtie rami na mũgũnda ũyũ nĩ ready to build. Thogora nĩ 900 ũkĩrĩha cash na 950 ũkĩrĩha na installment. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Girigiri, Naivasha, Makuyu Mananja, Embu, Joska na Ibirikani, Kajiado County. No ũtũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town, njĩra ya gũthiĩ na Ndumberi. Wama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Kwegera thirĩ wa mehia ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860 *277#. Na ngĩkorwo nĩ ũkwendaga mbeca ũngĩambire ũthiĩ ũmere. We rĩu woire mbeca icio ũtamerĩte nĩkĩ? We nĩwe ũrĩa mũnene akoragwo na ona wamwĩra ma thĩna ũyũ wothe ũmenye no kwĩhĩrĩra. Twacokereria nĩ ngatho no tũthiĩte na mbere wega mũthĩ tũtirĩ na ndereti tũgũthiĩ na mbere na mohoro maitũ tondũ nĩ mambura ma kũririkana gĩkuũ kĩa mũrũ wa mũndũ. Aciari nĩ morĩtio gũkorwo marĩ maitho mũno makĩria rĩrĩ ciana ciao cihingĩte mathukuru, kuona ciana nyingĩ nĩ ciĩngeranagia na mawaganu matiganĩte. Ũũ nĩ kumana na wagi wa ũtaro marĩ mũciĩ-inĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ anyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo mwena wa Moro hĩndĩ ya kĩgomano gĩa ciana cia airĩtu kuma mathukuru matiganĩte mwena wa Moro, kũrĩa airĩtu acio mahetwo motaro matiganĩte ma mũtũrĩre ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro kuma kũrĩa Moro Joel Kimani aratarĩria. Thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Tayari Moro nĩkuo magana ma arutwo a airĩtu magomanĩte kuma mathukuru matiganĩte ma Moro kĩgomano-inĩ kĩa motaro kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ mũtumia wa mũmbunge wa Moro Winnie Kuria. Ũmũthĩ tũgwĩtĩte the girls but nĩ twĩtaga also the boys just to empower them na kũmarĩria maũndũ maya maraface as teenagers. Among them nĩ drug abuse, teen pregnancies, na also twina maundu ta kwaga sanitary towels na security, which has actually been addressed by our OCS who was present today. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ airĩtu aya magĩtarwo maũndũ megiĩ mĩikarĩre makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mahingĩte thukuru. Wanafunzi wamefurahi, huwa wanapitia mambo mengi sana, hasa wakati wanapitia wakati wa mwezi. Ciana icio nĩ igũkorwo nĩ ciona good example kutoka kũrĩ first lady na nĩ maadimaya ũrĩa mathomithia na aingĩ nĩ mauga mangĩenda gũkorwo ta first lady nĩ magũkorwo magĩathĩkĩra aciari matikwenda gũthiĩ na njĩra ĩrĩa tagĩrĩire nĩguo mathomo marĩa mathomwo mũthĩ mahote kũmeteithia in future. Oho nĩ matugĩtwo na tauro cia ũtheru cia kũmũteithĩrĩria ihinda-inĩ rĩao rĩa mweri. Arutani ao makiuga arutwo aingĩ nĩ matĩraga thukuru kumana na wagi wa tauro icio, gũkũ na wangĩ makĩingĩrania na mawaganu o magĩcietha. Nĩ tũkoragwo tũkĩmahe because we know it is one of the challenges they face, the young girls, lack of sanitary towels which might keep them for 4 days or a week out of school. Huwa hata wakuji shule, lakini tunashukuru sana kwa first lady kwa kuona vyema aweze kuwapea hizo sanitary pads. Na waciari nĩ mathingatĩtwo kũgereka mĩtugo ya ciana ici rĩrĩa cirĩ mĩciĩ-inĩ. They ensure nĩ mararora ciana ciao cigakorwo she is safe, tondũ rĩrĩa mwana athiĩ ndũramenya kũrĩa arĩ, nĩ wega gũbuatĩrĩra kanona the group ĩrĩa mara engage nayo nĩgetha tuka ensure ciana citũ nĩ twa protect kumana na maũndũ ta sexual violence
kanona maundu ta ma teen pregnancies. Anyitite mike gomano-ini giki maugite mwana wa muiritu ni abatie kwaragirio maingi niguo akahota gwithemana na maundu maria mangimuonereria njira ya muro. Handu-ini ha Inooro TV kuma thukuru-ini wa thekondarĩ wa Tayari Moro kaunti-ini ya Naikuru, ni njĩtagwo Joel Kimani wa Njogona. Nayo family imwe kuma itura-inĩ rĩa Kenyatta Road gũkũ nĩ mwena wa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ĩgũmĩirwo nĩ kĩeha kĩnene thutha wa mũirĩtu wao gũkuĩra bũrũri-inĩ wa Turkey makĩria ma ciumia 3 thiru. Mũirĩtu ũcio ũrĩa nĩ nyina wa ciana 2 cia mahatha arandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba ĩndĩ aratorio nĩ ndwari na gũkua, na rĩu family ĩrĩ na nditi nene kũrehe mwĩrĩ wake gũkũ bũrũri-inĩ. Simon Ngure na riboti ĩno. Thutha wa Hannah Jabi kuona wĩra bũrũri-inĩ wa Turkey, famĩlĩ yake yarĩ na gĩkeno na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa kũgĩa na mĩaramano, no rĩu magũmĩirwo nĩ kĩeha kĩnene kuona ona ataninĩte mĩaka 2 nĩ arĩkĩtie gũkua. Akiona tigiti wa gũthiĩ Turkey na agĩkĩoya indo iria ciagĩrĩire na agĩthiĩ Turkey. Na athiĩ Turkey nĩ arakoretwo akĩenda mũno kũruta wĩra tondũ na arwara twamwĩra ainũke nĩ aregire nigetha ateithie ciana ciake tondũ araiga aikarĩte kũu nĩ ũndũ wa ciana tondũ nĩ arenda ciana ciake cikare ũrĩa we endaga. Makĩria ma ciumia 3 kuma akua, famĩlĩ yake ndĩrĩ ĩrahota kũmũthika kuona nĩ ĩrabatara mũigana wa ciringi mirioni 2.5 nĩguo mwĩrĩ wake ũkinye gũkũ bũrũri-inĩ, o hamwe na kũharĩria mathiko ĩndĩ kumana na thĩna ũrĩa marĩ naguo matingĩhota kũgomania mbeca icio. Tondũ mwana ũcio nĩwe ũrarĩ tegemeo ya mũciĩ wao na ciana ciake. Ithuĩ ta family kana tatawe na arĩa matũnyitĩrĩire a itũra nĩ tũkĩgeretie o mũno ũrĩa tũngĩhota kũrehe mwana ũcio witũ na gũkũ. Arata na andũ a itũra makoretwo magĩtabania macakaya, no rĩu nĩ makinyĩte handũ makanoga, nao arĩa anini marahota gwĩkinyia o mũthenya makiumania na kũmahe ciugo cia ũmĩrĩria o hamwe na kũmateithia mawĩra. Gũtirĩ ruo rũritũ ta rwa mũndũ akuĩrĩirwo nĩ mwana wake. Tukite muciĩ ũyũ gũkorwo tũkĩũmĩrĩria family ĩno nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa ĩragera, ihinda rĩritũ, ihinda rĩa ruo, na nĩ ruo rũnene mũno na rũkĩru. Rĩu maikĩtie ikaya kũrĩ thirikari na andũ a wendi mwega kũmateithia o harĩa mangĩhota nĩguo mahote gũthika mwendwa wao ngoro ciao ciiganĩre. Ũteithio wothe o mwena ũrĩa ũngiuma tũkore kana twĩkore mwana witũ nĩ oka gũkũ nigetha tũhote kũmũthika na ngoro citũ igĩe na thayũ na igĩe na gĩkeno tĩri-inĩ. Kĩrĩro kĩrĩa gĩkuo, maithori marĩa mekuo, nĩ famĩlĩ ĩno ĩtigĩrĩre mwana wao nĩ acoka bũrũri wa Kenya na mwana wao nĩ acokio tĩri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Simon Ngure nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na Karo harakĩmenyithia atĩ no tũragĩthiĩ na mbere wega thĩinĩ wa riboti citũ cia hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Haya, arutwo hamwe na ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ kuma kũrĩa thukuru-inĩ wa Mount Kenya University nĩ manyitanĩire harĩ kũhanda mĩũngũrwa ya mĩtĩ ĩrĩa ĩhũthĩkaga harĩ ũthuthuria na gũthondeka ndawa, gũkũ makĩũria thirikari kũgathĩka mawatho maritũ mũno makĩria kũhũrana na arĩa makoretwo makĩgetha mĩtĩ mũgarũ na watho. No na kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Tiwasco nĩ handĩte mĩtĩ mwena wa Kang'oki Thika, ta ũrĩa Moses Gigi aratarĩria. Arutwo aya a mathomo megiĩ ũrigitani na ũtaaramu wa ndawa mahandĩte mĩtĩ ya kĩmerera mwena wa Mount Kenya Pavilion Thika, makĩũria a Kenya angĩ kũhĩmbĩria ũhandi wa mĩtĩ na ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie. Mĩmera mĩingĩ nĩ ĩhũthagĩrwo harĩ kũrigitana mũno mũno gũkũ Afrika ona kana kũrĩa China, na koguo rĩrĩa tũkũhandaga mĩtĩ ũmũthĩ nĩ tũkũraga mĩtĩ ĩrĩa hihi ĩngĩkorwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ ũndũ wa maciaro ta matunda. Ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ matongoretio nĩ Profesa Peter Kĩrĩra makĩũria thirikari kũgathĩka mawatho maritaritũ harĩ mbara ya kũhũrana na arĩa makoretwo magĩtema mĩtĩ hatarĩ kĩharĩro, kuona nĩo maracũngĩrĩra ũcenjia wa rĩera. When people cut down trees for purposes of charcoal, for purposes of non-renewable energy, that has consequences. We have seen the way when there has been a lot of climatic changes. A few years ago you'd predict the rain patterns, but because of the fact that we have not been very kind to nature, that has affected
the way even our seasons are. And therefore, we are all called to be stewards of the environment. And that's part of the theme of our event today. We take care of our environment. Na kuo mwena wa Kang'oki giceceni-ini kia kambuni ya Thiwasco, Moses Kenya atongoretie anyiti itemi angi kuhanda miti makiria ya 5,000 akihuthira mweke uyu gutariria mubango wa kuongerera mai matheru gicigo-ini gia Thika. Mukakati umwe tunyitanĩire na thirikari itu nene na thirikari ya county na Impact Fund ya Denmark kana ya twita Deninda project ini ya twitaga Thika Githunguri Water and Sanitation Project na project iyo riu ni abatirite muno tondu design irikite oro na tender documents tayari riu turorete guikia kandarathi iyo na project iyo ni ya muhimu muno to ni gutwakira demu igutuigira mai milioni 14.6 cubic meter. Ino ni ceceni ya Inoro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Waki wa thukuru ya mathomo na maũndũ ma ũrigiti nĩguo KMTC rĩu nĩ ũrugũrĩtio gĩcigo-inĩ kĩa Mara kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi akĩrugũria mwaka ũyũ ũrĩa ũbangĩirwo gũkorwo ũkĩhũthĩra mũigana wa ciringi milioni 360. Mũmbunge wa Mara Kareki Biuki augĩte atĩ warĩka nĩ ũgũteithĩrĩria mũno kuongerera mũigana wa aheani a motungata ma ũrigiti. Mwaka ũyũ ningĩ nĩ ũgũteithia gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ aikari na oho warĩka no ũgateithĩrĩria kwarahũra ũtonga wa gĩcigo gĩkĩ na kwageria mitorire ya aikari. Kaangalia ni wapi tunaweza kupata eka 10 na ikiwa karibu na level 4 hospital. Hatukupata. Vile tukaenda Mwangalimwe tuko na level 3 hospital lakini nayo shamba ni tatizo. Na within hapo pahali hospitali iko. Tukaenda Ganga, tukaenda Chogoria, finally tukaanguka hapa Magutuni. We are in need of KMTC seriously because most of our students from secondary schools, they are unable to go far because they don't have enough funds to take them in big institutions kule mbali. But ikiwa hapa karibu na wanajua watakuwa Monday scholars kama vile day school, secondary schools, watakuwa akija wanasoma wanarudi nyumbani. Kwa hivyo itawasaidia sana hasa wakazi wa hapa. Tũgĩthiĩ na mbere rũhonge rwa njera rugĩte ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 ĩhĩtũkĩte nĩ marekereirie ohwo matanyihĩire 5,000 mũbango-inĩ wa kũnyihanyihia mũhatĩkano kũrĩa njera-inĩ o rĩrĩ yanĩrĩire mũbango wa gwaka nyũmba 3,000 cia maabithaa a njera. Ũhoro ũrĩa ningĩ wanĩrĩirwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kũrũnga mĩtugo Salome Biako akĩaria mwena wa Naivasha hĩndĩ ya ũhandi wa mĩtĩ 7,000 njera-inĩ ya Naivasha augĩte oho ningĩ nĩ mehotorete kũmũrĩka nyongerera ya mĩcara ya aruti a wĩra rũhonge-inĩ rũrũ. Mũrũgamĩrĩri wa mĩgũnda ya njera gũkũ bũrũri-inĩ Patrick Karĩri augĩte atĩ gũkinyĩria mwaka wa 2032 megũkorwo mahandĩte mĩtĩ milioni 25 akiuga gũkinyĩria rĩu mahandĩte mĩtĩ milioni 2. We have adopted a multi-sectoral approach using the National Council on Administration of Justice sector players, that is the judiciary, the DPP, the DCI, as well as ourselves, Kenya Prison Service and Probation and Aftercare, and we have done a lot of work in decongestion. Last year alone, through the Power of Mercy recommendations, His Excellency was able to decongest, to help us decongest by releasing petty offenders to the tune of over 4,950, and that helped the numbers to come down. Tegire iharo-inĩ na kĩrabu gĩa Sofapaka nĩ kĩremereirwo gũkorwo makĩambĩka thabarĩ ya gwĩkũrwo ũgwati-inĩ wa kũharũrũkio ngathĩ thutha wa kwaga kwandĩkithio ũhotani magĩthaka na Bandari mũthenya wa ũmũthĩ na kũrĩa mathakĩire kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi. Sofapaka ihinyĩrĩirio na kũinũka na pointi ĩmwe tu thutha wa kuma draw na kwaga gũbungana na Bandari na yaumana na kũinũkia pointi ĩmwe tu thutha wa maumĩrĩra maya. Rĩu thutha wa gũthaka ngucanio 27
Sofapaka marigetie na pointi 16 guku Bandari onayo ethakite ngucanio 27 iri namba 7 pointi 38 hari maumirira mangĩ ateteri a gikombe gĩkĩ Police mahotire Tusker namba 1 gwa kibugu. Idrisu Shaibu sasa. Shaibu! Nayo timu ya mufira wa maguru ya Airĩtu Harambee Starlets nĩmarĩkĩrĩirie meharĩria mao ma mbĩtĩka cia FIFA Series. Ngucanio ĩno ĩkambĩkwo kĩharo-inĩ kĩa Nyayo tarĩki 11 na 15 mweri ũyũ, Starlets makĩng'ethanĩra na India mũthenya wao wa mbere. Mbĩtĩka ĩno gũkũ makĩrĩgĩrĩra kũhotana ĩrĩ thutha wa gũkorwo makĩrĩkĩrĩria mathako ma kĩũrata bũrũri-inĩ wa Ivory Coast. Mabũrũri mangĩ marĩa magakorwo thĩinĩ wa mbĩtĩka ici nĩ Australia, Malawi na India. Venye timu imerudi hivyo pamoja, najua hii wiki mbili tutakaa hivyo pamoja na tutaelewana venye tumezoea na tuta make sure tukienda kucheza hizo friendly tuko sawa wote, tunajuana venye tuko. Kampi iko poa, kila mtu ana push. Na hii FIFA series tuna hope to perform well. Most of us tupate another opportunity, pia our young players will learn from sisi. Na kĩama kĩa mũthako wa karate gũkũ bũrũri-inĩ kiugĩte atĩ nĩgĩkenetio nĩ ũrĩa mathukuru maingĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na kũhĩmbĩria mũthako ũyũ na njĩra nene na gwĩtĩkĩria arutwo ao makorwo makĩũthaka marĩ anini. Akĩaria hĩndĩ ya macindano ma athaki matiganĩte taũni-inĩ ya Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, president wa kĩama gĩkĩ Richard Binga augĩte atĩ kumana na ikinya rĩrĩ ikĩro cia mũthako ũyũ wa karate nĩ cithiĩte na mbere na kwambatĩra na njĩra nene, ũndũ ũrĩa augĩte atĩ matukũ-inĩ mokĩte nĩ ũgũtũma bũrũri wa Kenya ukorwo uri umwe wa maria nguthi muno makiria thiini wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa. Ĩndĩ ona kũrĩ o ũguo kĩama gĩkĩ nĩkĩongereire atĩ makinya maya nĩmaikĩtie mahoya kana makinya maya maga kũhũtacũkio wa mũthako ũyũ wa karate ndũgũthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩkũra na gũteithĩrĩria ciana nini. Afrika Mashariki ambao uko na 14 countries, tutakuwa the host. Kindu kia mbere no njokerie thirikari ngatho tondu thirikari ni ikoretwo igito support wega biũ tondu ni tuthiete nja wa bũrũri muno ni tutwarite athaki aitu tugatwara nginya marefari maitu na coaches tukamatwara githomo na kuja na muthako witu urathio mbere na kuongerereka. We really need the national government support and even the counties. The counties are a bit lagging behind because county events we ended up trying to support it through the federation. But it's a call to county government to also consider an allocation for karate in their sports program. Thank you. Ndaona hau niho tũgũkorwo tũgĩtirĩhĩra mohoro maitũ tukwa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Inooro thaa 3 na ngugĩte ndũmĩrĩri ciaku ndakuona John Bogo kuma kũrĩa Nyĩrĩ ũraiga aikaria Thego River Ward magĩe na thigũkũ njega mũno makĩria Wanjiko wa Roasters ndakuona Kariba kuma kũrĩa mwena wa Kipipiri na ũngeithĩrie Wanjirũ wa Davida kuma o hau Kĩbĩbĩri na ũkĩmwĩre thigũkũ no njetereire gwĩtĩrwo weekend ĩno Wanjirũ wa Davida harĩa Kĩbĩbĩri. Ningĩ ndaramenyithio arata othe family ya Steven Waithaka ũrĩa ũkĩikaine ta Kaka matongoretio nĩ Karori wa Ng'ethe maragakĩendekithĩria family ĩyo nĩ makoretwo nĩ gĩkuũ gĩa Steven Waithaka aka Kaka ihinda rĩega rĩrĩ makĩrĩ na ihoru ona rĩrĩ rĩa thigũkũ. Nĩ ngatho nĩ Karori wa Ng'ethe ũgĩtongoretie andũ acio. Kuona mũndũ ũngĩ wĩtagwo Kim Kidawa ona nĩ uma thĩinĩ wa mĩtambo ya Inooro TV na ũrakiuga thigũkũ nĩ njega mũno makĩria. Dan ũranjĩra Beatrice nĩ kwĩroragĩra TV hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ndũmĩrĩri iria mũrakĩndũmĩra. Maina referee na ũranjĩra wĩ kũrĩa mwena wa Ndũnyũ Njerũ maũndũ nĩ mega mũno makĩria thĩinĩ wa thigũkũ ĩno. Dr. Hook Tegio Easter nĩ njega mũno makĩria nĩ wega tongoria macenjie ihinda rĩrĩ rĩa Christmas rĩa Easter rĩa thigũkũ ya Easter na nĩ thengio Chege wa Vatican nĩ ngatho onawe wanjĩra uma thĩinĩ wa Inooro TV. Nĩ ndũmĩrĩri nyingĩ
ndirakiona cirathie na mbere na gukiingira muthenya wa umuthi andu ingi makiri thiini wa rutha umenye kwi mundu urahingira wira ira akahingura o Tuesday maundu uria makihana Haron na timu yothe imwe na uria ungi nie ngacoka guku wa keri koguo njitirwo thiguku irongo andasha kuma kuria gicwa-ini wacoka oka nginya Murang'a thiguku na ndunanjira ahota kunyona ndirehete rucio. Haya tukinyie hau njitagwo Gicimo Joseph tuma na Stanley Kinyanjui ithuĩ nĩ twainũka tũgacemania rĩngĩ kiumia gĩkĩ kĩngĩ twerekeire na rĩkorwo Jesũ nĩ ekũriũka thĩinĩ wa ngoro yakwa na yaku oro ũndũ ũmwe na ya Karo tondũ ũmũthĩ. Haya kendige bye. Oya, hiyo one bob imebaki kwa wallet. Usidharau, inaweza kukutoa kwa block mbaya. Sahi, unaweza take off na bob on JetX, Hydroplane, Comet Crush, Balloon and your favorite Kandege game. Tawala skies na as low as 1 bob. The more multiplier yako inapanda, the more bob yako inakuongezea do. Ingia shabiki.com, take off na bob on Crash Games na ukash out wins bigi. Play responsibly, not for persons under the age of 18. kwaga gutaũkwo nĩ watho ti gĩtũmi kĩiganu gĩa kũhĩtia. Mwana ndarĩ consent yake ĩkoragwo na mũciari. Angĩkorwo nĩ wahikire kũndũ ciana ticio ona korwo nduokĩte na ciana na wokire ũgĩikara kuo na nĩ wahikire. Na nĩgetha we ũtige gũka kũrĩa tũrĩ ithuĩ tũke hau haku nja hakuhĩ nawe tũgũthomithie watho oro ũndũ ũmwe ũtaũkwo nĩ ihoto ciaku. Thĩinĩ wa Succession Act yugaga mũndũ wa mbere wa kũgaya indo cia mũndũ ũkuĩte nĩ mũndũ ũretwo spouse. Kĩũria kĩrĩa wĩ nakĩo ũkoria kwa mũhiano kwĩgwo rĩ na nĩ njigĩte savings yakwa kũu rĩ savings yakwa ngacirikava atĩa. Mũndũ angĩkorwo nĩ anyitwo na nĩ ohwo mũndũ no ahanyũke igoti-inĩ gũthi kũ-file divorce. Ithuĩ na mawakiri marĩa tũrĩ namo gũkũ tũgagũcokeria ũgataũkwo nĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gĩaku. Every year menya kana sako yo nĩ ya renew license. Wĩna ground enough ya kũmũtiga angĩkorwo nĩ ohwo. Thĩinĩ wa tabarĩra ya menya kĩhoto gĩaku na niĩ Kĩhara wa Mwangi njamba ya watho na kĩhoto. Large white advantages ya kumĩrĩithia nĩ irĩkũ? Nĩnenehaga narua nĩkarera ciana wega. Wakakuta Peter Paul Ona Galdem Marũa ma Paulo ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7 nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa rĩ nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo naguo rutani ũrĩa wa wĩtĩkio rĩ nĩ ndũire ndĩũmenyereire ngũnyĩte ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuo. Nĩmũkũmenyithio gĩkuo kĩa Jane Muthoni Muciri Hutie nĩ mwana watigaire Joseph Kahoro na Veronica Wanjikwa Gĩcice Village Shinga Uthaya Nyeri maciaranĩirwo na Mũmbi Mũtigaire Kanyi Njagi Mũtigaire wa Ngaru Kamoyo Njoki Waheti na angĩ. Nĩ mũtumia wa Mũtigaire Muciri Hutie nĩ nyina wa Wanjikũ Mũmbi wa Moyo atigaire Mwangi na Kahoro Ndirango wa Ngũi Njoki Kanyi Kĩhumba Njagi na Kĩambati kũracemanio gwake mũciĩ Gĩcici Village o hwainĩ na Central Park Hotel Nairobi Sheikh Karume Road thaa 10. Mweri ũkautwo KU Referral Hospital Bypass wa 3 mweri 8 mweri wa 8 na 9 rũcinĩ
igongona rigakorwo Chiga Community Grounds kurigania na Chiga Police Station kwambĩrĩria thaa 4 mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ. Jeni Muthoni Mushiri Hutie Oroma Makwega Kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Hana Wanjikũ Ndirango. Nĩ mwana wa tigaire Athanginyo na Esther Wahu. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Joseph Ndirango Meingĩ. Nĩ nyina wa Tabitha Wambui, Esther Wahu, Haroni Meingĩ, Athanginyo, Sophia Njeri, Henry Njenga, Grace Wanjiru na Peter Githuku kana Njoroge. Nĩ nyaciara wa Matthew Maweu, Norman Waweru, Monica Nduta, Aida Wanjiru, Ruse Gatha, Ruse Wambui na Boniface Mũrĩithi. Aciaranĩirwo na Mĩrĩ wa Cuka, Tabitha Kabura, atigaire Godfrey Muigai, Grace Wanjiru, Penina Muthoni. Kũracemania gwake arĩmi Elbagon na Mebre 143 Brookview, Feristas Rain kurigania na Serengeti Mebre. Mwĩrĩ Kautumash Funeral Home Naikuru wakerĩ mweri 7 mweri wena igongona rĩa mitha rigakorwo arĩmi Primary School. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ arĩmi Elbagon kwambĩrĩria thaa 4. Hana Wanjikũ Ndirango koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Francis Muigai Kĩbia. Ararĩ mwana wa tigaire Kĩbia wa Muigai na Nancy Wangari. Nĩ mũthuri wa Philomena Gathoni Muigai. Nĩ ithe wa Joseph Kĩbia, Gibson Gacanja, Nancy Wangari na Kennedy Kũng'ũ. Nĩ ithe ũmwe na mũtigaire Frederick Muigai na Mary Njeri. Nĩ guka wa Francis, Gibson, Robinson, Philomena, Nicole, Muigai, Gathagu na Destiny. Arata na andũ a nyũmba maracemania mũciĩ gwake Kĩhoto Naivasha kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Naivasha Hospital Funeral Home mũthenya wa Jumamothi mweri 4 mweri wena thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ gwake Mirera Farm, Naivasha, Nakuru County. Francis Muigai Kĩbia koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa George Mwangi Muthoni kana Mwangi wa Raheri wa Multiple Horias Limited kwao nĩ Kaharo Village, Maragwa Sub County, kĩonekanire mweri 26 wetatu. Nĩ mũriũ wa Rachel Muthoni Mwangi. Nĩ mũthuri wa Beatrice Mwihaki Mwangi. Nĩ ithe wa Shannon Muthoni na Nisha Njeri. Aciaranĩirwo na Julius Mũchoki. Kũracemanio gwake mũciĩ Mwĩhoko na kwao mũciĩ Gĩthũrai Kimbo thaa 10. Mwĩrĩ ũkautwo Montezuma and Mona Lisa Funeral Home, Kabati Jumamothi mweri 4 mweri ũyũ wena thaa 3. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre Kĩmorori Keno. Gũkorwo ũtarĩ ho mwĩrĩ-inĩ wĩ hamwe na Mwathani. Hurũka thayũ George Mwangi Muthoni. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Hilda Wanjikũ Ngururi wa kwa Meja Weru Sublocation. Nĩ mwarĩ wa tigaire Kambo Njagi na Wangari Kambo. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Moses Ngururi Gacaũ. Nĩ nyina wa Jemima Wangari Gacaũ Ngururi, Ruse Wairimu, Robert Gathũngũ, Erastus Kibe, Rosi Nyaguthie, Nancy Njeri, Stephen Kagoda, Patricia Muthoni atigaire Godfrey Kĩragũ na Florence Wambui. Aciaranĩirwo na Nyambura wa Rũĩ atigaire Mishak, Shadrack Gĩkonyo, Wairũrĩ na Wacera. Nĩ nyaciarawe wa Mũrugi Gacaũ, Ruse Kĩragũ, Beatrice Kibe, Ruse Kagoda, Kĩirũ Mwai atigaire Mũgogatiki na Catherine Gathũngũ. Nĩ cũcũ na maitũ kerĩ wa Aingĩ. Mwĩrĩ ũkautwo Pope Benedict Funeral Home Nyahururu wakerĩ mweri 7 mweri ũyũ wena thaa 2 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũgũnda-inĩ kwa Meja Orojororok, Nyandarua County. Hurũka thayũ Hilda Wanjikũ Ngururi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa retired Elder Esther Njoki Kabũgua Kĩndĩga. Nĩ mwarĩ wa tigaire Joya na Wacera.
nĩ mwarĩ wa nyina na atigaire Muthoni na Muiruri, nĩ mutumia mutigaire retired elder Henry Kabogu Kĩndega, nĩ nyina wa mutigaire wa Thithi Kĩndega Njoya wa Shera Gĩtaũ mutigaire wa Irimũ na Ngegwa, nĩ nyaciarawe wa Njoroge na Irantei Njoki Karanja Kanyina wa Ndia, nĩ cũcũ wa Aingĩ. Arata na andũ a nyũmba maracemania kwa mũciĩ Sabasaba Mũrang'a na Nairobi Homeland Restaurant thaa 11 hwaĩ-inĩ kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatwo Kenyatta University and Referral Hospital mochari wa kerĩ mweri mũgwanja ũyũ wena thaa 1. Igongona rĩa mahoya rĩgakorwo Magajo PCA Church, mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Sabasaba Mũrang'a. Retired Elder Esther Njoki Kabogu Kĩndega, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Esther Wairimu Kĩmani Gĩtundu kana nyina wa Kĩmani. Nĩ mwana wa tigaire wa Gura Mũgwe na Grace Wanjiru wa Njĩgĩ. Nĩ mũtumia wa James Gĩtundu Kĩmani. Nĩ nyina wa Joseph Kĩmani, Jane Wambui na Rosemary Wanjiru. Maciaranĩirwo na mũtigaire Peter Mũgwe, Lucy Njeri, mũtigaire Jane Wambui, Rosemary Wanjiku, Paulo wa Njĩgĩ, Alice Magĩrĩ, Terry Ngoiri na Catherine wa Riara. Nĩ cũcũ wa May, Adiel, Nimo, Nisana Jimmy. Mweri ũkatwo Kenyatta University Referral Hospital mochari wa gatatũ mweri 8 mweri ũyũ wena thaa 1 rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩrũmĩrĩre kanitha-inĩ wa Soweto Catholic Church thaa 3 thutha mathiko marũmĩrĩre kaburi-inĩ cia Rang'ata. Esther Wairimu Kĩmani Gĩtundu kana nyina wa Kĩmani, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Muigai Mũrigwa kwao nĩ Kamba Gĩthũngũri Kĩambu. Nĩ mũriũ watigaire Mũrigwa na Wanjikũ. Nĩ mũthuri wa Jane Wambui. Nĩ ithe wa Michael Mũrigwa, Penina Wanjikũ Njoroge, Macio Waithera Kĩmari, Virginia Nyambura Wango, Nancy Wanjiru Muigai, Grace Jabi Bogua, mũtigaire Hana Wairimu Njane na Margaret Wangui Muigai. Maciaranĩirwo na atigaire Nyambura, Kariuki, Kamau na Jabi. Nĩ ciciarawe wa Njoroge, Kĩmari, Njane, Bogua na mũtigaire Wango. Nĩ mũthoniwe wa Wainaina Kahũaĩ na Mũtonya Kahũaĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatwo Mũkoe Funeral Home Gĩthũngũri Jumatatũ mweri 3 ũyũ wena thaa 3 rũcinĩ. Mahoya magakorwo PCA Gathangari Church thaa 4:30 thutha ahurũkio mũgũnda-inĩ wake Mathanja hakuhĩ na Mathanja Primary School. Joseph Muigai Mũrigwa, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Lydia wa Konyo Mũtiga. Nĩ mwana wa tigaire John Wachira na Esther Waigumo. Nĩ mũtumia wa David Mũtiga wa Werũ. Nĩ mwarĩ wa nyina na Maina wa Irimũ, Njeri, Wangari, Wahome, Mogo, Wahũra na Mwangi na atigaire wa Njirũ, Nyambura na Kĩmangũ. Nĩ nyina wa Mũthoni wa Werũ na Waigumo. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Kiserian thinacara hwaĩ-inĩ nginya thaa 2 hwaĩ-inĩ o mũthenya. Mwĩrĩ ũkaũtwarwo Karau Hospital mochari wa gatatũ mweri 8 ũyũ wena, namo mahoya na mathiko marũmĩrĩre ya PCA ũiguano gwa Kahĩ Nyandarua County mũthenya ũcio. Hurũka thayũ Lydia wa Mũtiga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa David T. Ng'ang'a Mwangi kana DTN kĩrĩa kĩonekire mweri 29 wetatũ thibitarĩ-inĩ Naikuru. Nĩ mũthuri wa Scholastica Wambui Mwangi. Nĩ ithe wa Caroline Mwĩhaki, Alex Mwangi na Gĩtahi Ng'ang'a. Nĩ mwana wa tigaire Julius Mwangi na Joyce Mwĩhaki. Nĩ mũrũ wa nyina na James Gĩthĩnji, Alice Wambui, Jennifer Wanja, Miriam Wanjiru, mũtigaire Paulo Ngigĩ, Samuel Kamano, Njora Mumaina, Janet Wanjiru na Anu Wangeci. Nĩ guka wa Jepichi Makena,
Wambui Gakenia, Eosi Wambui, Arani Ng'ang'a, Imora Warindi, Kwizera Kena, Nel Ng'ang'a na Shipa Imwede, Hedi Gaturi, Bezel Moge na Karl Mwagi. Koracemania gwake Canaan Estate Rumuruti Laikipia County. Igogona ria mathiko rigakorwo gwake mucii Canaan Jumamothi mweri 4 mweri uyu wena. David T Ng'ang'a Mwagi kana DTN huruka thayo. Nimukumenyithio gikuo kia Peter Kimani Wainaina kana Jack Insider. Ni mwana wa Tigaire Wainaina Njoroge na Hana Njoki Wainaina. Ni muthuri wa Veronica Njoki Kimani. Ni ithe wa Annie Nduta, Joseph Wainaina na John Njenga. Maciaranirwo na Richard Njoroge, Kimiti Wainaina, Mutigaire Goreti Wambui, Mutigaire Michael Kiruthi, Teresia wa Konyokuria na Christopher Kuria. Mahoya na mashakaya ni marathie na mbere gwake mucii Gathanga Village o muthenya. Mweri ukautuke Yuri Faro Jumaine mweri 7 mweri uwe na thaa 2 cia rucini. Igongona ria mathiko rigakorwo kanitha-ini wa St Joseph Catholic Church Gathanga na thutha hurukio mugunda-ini gwake kwa Banya Gathanga Village. Peter Kimani Wainaina kana Jack Insider koma thayo. Nimukumenyithio gikuo kia Damaris Wairure wa Mbogo. Ni mwari wa Tigaire Wilkinson, Mutahi Iganjo na Gladys wa Geshi. Ni mutumia Mutigaire Nicholas wa Mbogo Gitiri. Ni nyina wa Eunice Waithira, Wellington Kirira, Gladys wa Shera, Rosemary wa Jerry, Mutigaire Nancy wa Jiko na Lawrence Mushiri. Ni nyina Muthoni wa Ruse wa Jiko, Atigaire Mwangi Githari, Ruse Muthoni na Andrew Kamande. Aciaranĩirwo na Jobu Njerũ, Rosemary Njoki, Atigaire Francis Iganjo, Priscilla Gathoni, Eliud Kamwaga, Professor Karega Mutahi, Eda Wangui na Alfred Matindi. Nĩ cũcũ wa tũcũcũ na tũcũkũrũ na tũcũkũrũkũ tũingĩ. Kũracemania gwake Mũkũi Village o mũthenya. Mweri ũkautwo Montezuma Funeral Home Kabati wa gatatũ mweri 8 ũyũ wena thaa 1. Mahoya na mathiko marumirire gwake Mũkũi Village Kamacharia Murang'a County. Damaris Wairure wa Mbogo koma thayo. Nimukumenyithio gikuo kia Grace Muthoni Ndathi. Ni mutumia wa Mutigaire John Ndathi Kamau. Ni mwana wa Tigaire Joseph Mushiri na Susan Wanjiru. Aciaranĩirwo na Mĩrĩ wa Nginya wa Kambĩrwa, Mĩrĩ wa Nginya wa Kĩmathi, Gacaũ na Njirikũ. Nĩ nyina wa Jane Njeri, Susan Wanjiru, Mugeshi, Mutigaire Mĩrĩ wa Nginya, Maina, Mushiri, Mwaniki, Kimani, Jude Nduta na Njambuya. Ni atiga tũcũcũ, tũcũkũrũ na tũcũkũrũkũ tũingĩ. Arata na andũ a nyũmba maracemania muciĩ gwake Gĩthuri o mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mweri ũkautwo Murang'a Funeral Home wa gatatũ mweri 8 mweri ũyũ wena. Igongona rĩa kũmũhurũkia rĩgakorwo muciĩ gwake Gĩthuri, Murang'a County kuma thaa 4 cia kĩroko. Grace Muthoni Ndathi koma thayo. Nimukumenyithio gikuo kia Honorable Architect David Njuguna Kĩaraho, mũmbunge wa Olkarau. Ni muthuri wa Jacqueline Njeri Njuguna. Ni ithe wa Ian Kĩaraho, Melissa Nyatuga Ndung'u na Anthony Ng'ang'a. Ni mũriũ wa Mutigaire Henry Kĩaraho Kairũ na Sarah Nyatuga Kĩaraho. Ni mũrũ Muthoni wa Mutigaire David na Jemima Njuguna. Aciaranĩirwo na Dr. Daniel Kairũ, Mutigaire Engineer Gatambia, Mwaniki, Mutigaire Makomi na Hana Wanjikũ. Kũracemanio muciĩ gwake Runda. Nĩ gũgakorwo na mahoya Nyandarua University Grounds wa gatatũ mweri 8 mweri ũyũ wena kwambĩrĩria thaa 5. Nĩ gũgakorwo na memorial service wa kana mweri 9 mweri ũyũ wena St Andrews PCA thaa 6. Mweri ũkautũri Funeral Home wa gatano mweri 10 mweri ũyũ wena thaa 3 rũcinĩ. Igongona rĩa mahoya rĩgakorwo mũgũnda-inĩ wake Tigoni Maraba
kwambĩrĩria thaa 5 thutha ahurũkio o kũu. Komathayo Honorable Architect David Njuguna Kĩaraho, mũmbunge wa Olkarau. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Agnes Njeri Ng'enyi kana Teacher. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Moses Ng'enyi Kahindo. Aciari ake nĩ mũtigaire Paul Mutahi Karigithe na mwendwo Neire Rusi Njoki Mutahi. Nĩ nyina wa Ani Nyambura, Daniel Kahindo, Rusi Njoki na Paul Maina. Aciaranĩirwo na mũtigaire William Wambogo, mũtigaire Joramu Magana, mũtigaire David Ndegwa, Gladys Wanjiru, Charles Muraya, Joseph Gatia, James Gaita na Ani Wamuyo. Nĩ cũcũ wa Moses, Malsha, Ejo, Prudence na Arnold. Kũracemanio mũthenya gwake kũhoya hakuhĩ na cukuru wa Naivasha Central Primary School thaa 10. Mwĩrĩ ũkautwo Naivasha Referral Funeral Home Jumaine mweri 7 mweri wena thaa 2:30 rũcinĩ. Mithe gakorwo thaa 4 St Francis Xavier Catholic Church Naivasha Town, mathiko nĩ mũgũnda-inĩ gwake Kinamba Naivasha. Hurũka thayũ Agnes Njeri Ng'enyi kana Teacher. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Francis Ndung'u Gaitho. Nĩ mũthuri wa Jane Wanjikũ Ndung'u na mwana wa mũtigaire Michael Gaitho na Grace Njeri. Ararĩ ithe wa Monica Wambui, Michael Gaitho wa Chantec Electricals, Simon Karugu wa Rainisha Sacco, Grace Njeri na Prince Njoroge. Aciaranĩirwo na Ani Wambui Mũngai, Njoroge Gaitho a Wambui Ngugi Advocates Thika, James Muturi na Charity Njambi. Kũracemanio gwake mũciĩ Gathigiriri Village o mũthenya kwambĩrĩria thaa 10 na Mwagajo Comfort Hotel Ngurubani Town kwambĩrĩria thaa 1 hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Mwea Mission Hospital Mortuary Karira Jumaine mweri 7 mweri wena, na thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ gwake Gathigiriri Village, Mwea Kirinyaga County. Francis Ndung'u Gaitho, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Catherine wa Ngeci Mũriũki kana nyina wa Irũngũ. Nĩ mwarĩ wa tigaire Paul na Beatrice Mwangi. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Charles Ng'ang'a. Nĩ nyina wa Irũngũ, Nyambura, Mwangi, Komu, Ndere, Mwaniki na Gĩcũhĩ. Maciaranĩirwo na Irũngũ, Wambui, Ndegwa, Nyambura, Kabura na atigaire Nyambura, Wanjiru na Waithĩra. Ararĩ tata wa aingĩ. Nĩ cũcũ wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Nĩ ũgakorwo na memorial services 2 kiumia mweri 5 mweri wena kanitha-inĩ wa ACK Emmanuel Kware Murera thaa 8 na Jumatatũ mweri 6 wena kanitha-inĩ wa ACK Emmanuel Mang'uthĩka thaa 8. Mwĩrĩ ũkautwo KU Teaching and Referral Funeral Home Kahawa West wa gatano mweri 10 mweri wena thaa 2. Igongona rĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK Emmanuel Kware thaa 4. Mwĩrĩ ũhurũkio mũgũnda-inĩ wake Murera. Hurũka thayũ Catherine wa Ngeci Mũriũki kana nyina wa Irũngũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Sarume Wanjiru Kĩmani. Nĩ mwarĩ wa tigaire Jeremia Mwangi na Tabitha Mũrugi. Nĩ mũtumia wa Solomon Kĩmani kana Ndũmbĩ. Nĩ nyina wa Njoroge, Nyambura, Mũrugi, Mwangi wa mũciĩ, Nduta, mũtigaire Gatarwa, Mbũrũ, Waithĩra, Mũthoni, Kairia, mũtigaire Kĩmani na Waitherero. Aciaranĩirwo na Nduta, Mũthoni, Ng'ang'a, Mũgũre, Mĩgue, Wangari na atigaire Gĩthongo, Kuria na Njoroge. Nĩ mwarĩ wa ithe na Wanjiru, Njoki, Macharia, Wangari, Njoroge na atigaire Kairia, Ngugi, Ng'ang'a, Nduta na Njeri. Nĩ cũcũ wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Mwĩrĩ ũkautwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kavati wa kerĩ mweri 7 mweri wena thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ Kareri Village, Maria-inĩ Matara Gatundu North.
Sarume wa Njirũ Kĩmani ũroma Makwega kuraga. And there was no single intention of creating an organization called Mungiki. We never had an intention of becoming nationwide, not even becoming village organization. It was just a local thing. Mungiki was really dreaded, feared, because of 2 or 3 things that I'm going to explain to you. One thing is that Mungiki was a mystery. Nobody understood, including us, who are leaders of Mungiki. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Awega Company Limited, turning tenants into landlords. Mwaka ucio ngi ni urathirire o kiugaga ni ukugura ndume kwene wira witu muno tuigire ni gugwethera migunda ira ina mabataro maria binadamu akoragwo akienda migunda itu tuna 200 300 nginya 500 na yothe iri title deed migunda itu yothe ni tuheaga andu mwaka umwe kuriha na deposit no 100 na riu tukire na migunda Matu, Kamuru, Joska, Mala, Kantafu, Komahi na Eastern bypass. Aiya tukiogure Tuhore Thimo 0798 555 444. Awega Company Limited, turning tenants into landlords. Jwedi brea Ngai ona riu kwi maundu o mothi nondo wotha maki wa Ngai megokinya muthia. Kiumia giki ni turumuke hamwe thiini wa rurumuka toyo kigo kia moyo ni Bishop Peter Gatimo kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2. Riu o mothi hinya ucio wariukiria Jesu ni moko wona tukahitukwo ni tabarĩra no ya mwanya thiini wa Inoro TV. Gukorwo wonaga uri undu muritu muno kuigira na ngari njeru aca ni undu muhuthu muno. Riu Maridadi Motors Sacco ni marakinyaniria kiroto giaku gia kuigira na ngari iria wiriragiria. Urabatara gukorwo uri memba wa Maridadi Motors Sacco handu ha mieri 6 na ukorwo usivite nuthu ya bei ya ngari iria urenda. Na ithwe tukinyaniria kiroto giaku gia kuigira na ngari njeru chwa hatari na stress. Ini ngari ya kiroto giaku igwetereire umuthi kwa Maridadi Motors Sacco. Ndugeterere ringi kuiga besha itekuigana. Ambiriria rugendo rwaku umuthi. Tusherere Kiambu Road, Ridgeways opposite Total Petrol Station. Kana utuhurire thimu kuhetukira 0709 888 333. Ndeciria horo wa mutharaba ngiciragia uria Jesu atukurire mahitia maitu. Ngiciragia horo wigie uria Ngai atwendete ni wendo uria Jesu atwikwireire naguo. Nyonaga wendo munene, wendo mukiruku. Undu uyu undirikanagia ati ona maundu mangikorwo me maritu atia kana maundu mangikorwo makuritiveire thiini wa muturire muthenya umwe no uriukira ruo rwa Jesu mutharaba-ini ruonanagia ni ati ni atukuhiriirie kana ni aturehire hakuhi na mutumbi hagakorwo hakiri na muhinga. Kuhitukira mutharaba Ngai ni ahotire gukorwo agituhe mweke wa gukoragwo
tukiaria nake imwe kwa imwe na mathina ndahitũkĩra mũtũrĩre wakwa njiguaga maredio cita tondũ Jesu nĩ atũkwĩrire mũtharabai-inĩ. Rĩrĩ nĩyo ihinda rĩega rĩa kũgũra mũgũnda nigetha ũkamenya kũrĩa gũtangĩaraha. Tarĩu gũkũ nĩ Sagana phase 1 na nĩ ũkuona andũ nĩ makĩte na tũkamahe taito ciao. Mũgũnda ũyũ nĩ 50 by 100, kwĩna maĩ na kwĩna thitima. Na kuo gũkũ nĩ Sagana phase 2. Mũgũnda ũyũ ũhutĩtie rami na mũgũnda ũyũ nĩ ready to build. Thogora nĩ 900 ũkĩrĩha cash na 950 ũkĩrĩha na installment. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Girigiri, Naivasha, Makuyu Mananja, Embu, Joska na Ibirikani, Kajiado County. No ũtũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town, njĩra ya gũthiĩ na Ndumberi. Wama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane au Comet Crush na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Ndongorie mwathani ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *812 *789#. Wacha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni cheza. Una bundles, una smartphone, usiwori. Dial *770# sahi. Na cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Chagua quick bet, single bet ama multi bet. Weka stake yako na wache system ikupatie win yako. Games zikiingiana, wallet inanona instantly. Cheza leo. Decide how much you want to win. Dial *770# now. Usistress. Cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Umwe wanyu no akagunyanira. We Jesu wa Nazareti. Nenie. Moko-inĩ maku ndaneana muoyo wakwa. Tugikungwira gukuna kuriuka gwa Kristo, wiharirie tugucanjamure na tukwarahure ngoro isteno nyumba ya papa bitu kigoko. Niĩ ndiramune uyu uri haha Jesu wa Nazareti. Tugikurehera ng'ano cie gukuongerera mwihoko. Mwere wake nduri kaburi-inĩ. Uruga atia we? Nĩ athiĩte hamwe na mutukanio wa gikeno. Hena kindu kia o mundu wothe. Reke tukunengererie magegania ma Easter oro guku kwa Inoro TV. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Inoro's finest, DJ McJordan Sapiri.
Mark George Msapiri. Nani mwingine wewe? DJ Mark George in the mix. Inoro's finest, DJ Mark George Msapiri. DJ Mark George in the mix. Wendo wakumwela toyo dena manigyo na koge. Nandire desi ya kanangaro tatehe onionge. Neo andutire ima dare de on melody. Ogaya gaya gangeti gana giganera kwa. Ogaya gaya gangeti gana giganera kwa. Tiga kinywa kĩingĩ makwatigana na mothio karia cia mũbango mũja weterewe ũgũtuanire cira tathenya wa gandu na ituĩro rĩa kamatu-inĩ tathenya wa gandu na ituĩro rĩa kamatu-inĩ matu-inĩ gwitũ ithuothe no nginya tũgathiĩ mũthingu na mwaganu Ngai atũtuire cira tiga kwĩbihĩbu ũrĩkoraga matu-inĩ nokora nĩ kwanyu wakinya ũhinge mũrango Korode kwako higenie dikana tonye Maina watu bros Uri wasoso ke humo Ona tulizoni ukiuga viti kola muoyo Na kwa kile ukandi na tini ukogererago Paugade mumara ya kakumuraga nawe Ni ulika nyama mundu yo na tiga kulio Ni ulika nyama mundu yo na tiga kulio Matuinene wito ikole no ginya tokalie Mothingu na mwaganu Ngai atũtuire cira tiga kwĩbihĩbu ekoraraga matu-inĩ nokora nĩ kwanyu wakinya ũhinge mũrango akorwo nĩ gwaku hinge kĩhinga tonye Rĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa kwĩ Ngai arehombire thĩ na igũrũ ona ũngĩkani motonga mũingĩ harĩ indo itangĩenda ikaga gwakwa ndũkananyime gĩa kũrĩa Ngai gĩa kwĩhumba na gũtuga ageni na ona weka ũguo Ngai wakwa ndũkanareke
mwana herithia ciana ciakwa ine mahĩtia kana hĩtia ndĩmonagio njĩra ndũkĩrĩru ndikanagwe na gĩkĩkaheri ndũkananyime gĩa kũrĩa Ngai gĩa kwĩhumba na gũtuga ageni na ona wekogwo Ngai wakwa ndũkanareke kariganĩrwo ndũkanareke kariganĩrwo. DJ Mac George in the mix. Tonya maenyo ine ngomoine tonya maenyo ine marinde tonya maenyo ine joero tonya maenyo ine sianene ya mute sore deine awetereye na niego hotiria okine moine. Haya wagerire happy Easter wewe Nemo Gido Inoro TV Noro FM karibuni sana na Easter jaga kana tiguo wewe tonya kiroinde mukurekero tonya maenyo nyetumoide tonya maenyo nyemarinde tonya maenyo nyejoero tonya maenyo nyesiandeine nyamute sone deine amwetereine anego tiria okinye moine. Koro
Moko igoro. Ogoro hau musie moko igoro. Hey. Ndani kama tumia wandigwa. Shwa. Ai. Kijaji Ocean Oh sana Shika Aya Inoros finest, DJ McGeorge Msaperi. George was nani mwingine wewe. How are you doing? George. You good? I'm good. Jaja TV ne. We. Karibu zoom kidogo. Itawale anere gothwo mwana uyu. Ikara haria. Athonga haria uguo. Oga hau. Kajemo. Ranyona. Ini. David. Kana joge u. Yo riu. Ona riu ino ne Brown yenda ko thari kidogo. Ni. Kaka ni kadori gabi. Kai, oni kadori. Jiri gothakara. Tumiromo. Majama. Mmezoea mumama hapa, si ndio? Ati. Ogopa. Aisio na igeto aro Citizen. Ni geto ikaliria ni muli. Good evening, this is Citizen TV. We are happy. Kwero atia. How are you doing? I'm very fine. You looking good? Thank you. Unakaa fiti. Hata unakaa poa. Thank you so much. Unajua leo ni Easter. Asante, happy Easter. Mbona nikimametaga Good Friday? Ni todo ni asuridio, ni abirwo. Uyo ni good. Ni mwambe, ni goli. Na kiagwira Judas Tono atuhiteirie we. Kai mwathani. Netetio pesa cia. Ucoka hau ugetia ciringi 30. Kone tha icio citungetie cigana. Ta hura ithaburia muru wa mundu. Ona wewe na. Prezi oro apia. Ngiaga tuita ithuothe. Nikuitia ni. Nikuitia. Ciringi 30 agacoka gathia keita na kou na mukanda. Ngai ni ahengecetwo ni mudenge. Ndio karugano kau. Happy Easter guys. Happy Easter. Munaka fiti. Ati cheza. Tukabe kuhutia cheza hutia hau. Karibu tena sana mwero wa Inoro TV ratudikire gwaku muci kuremera wa Inoro FM. We love you tena sana. Nitwaka ndio watabarira wendete muno makiria. Tabarira ya mugithi ire gukinyagira each and every Friday kuma thaa 4:30 ciotko adile saa sisi tutachoka. Utachoka saa ngapi leo ni Easter? Kuna kuchoka, nyita muzuva waku, nyita gikombe gyaku onywa nduvia, nyita girathi yaku wewe ndete gutukania ta wa masaria. Nikatha muturire soge. Good Friday, good evening. Jetago wa masaria. Ana nyina wa gaseri. Good Friday mwirore we Inoro TV na muthikire we Inoro FM. Nina ni njitagwo DJ, the number one DJ, by the way, number one DJ Mark George Msapri. Nani mwingine wewe? Aina ndia ngurade muhio. Uyu nona ndiraikira guku nginya ngerwa tuned. Imagine ucio no ta mweshimiwa gashomba. Arugatia. Tuned.
Ocio no ambere kujira tiro. Mheshimiwa Gashomba. All the way from Kinango. Kabisa. Ndĩrenda ngũhe kĩheo. Kabira twĩkĩte maũndũ maingĩ. Mũthĩ twĩna Jeremana. Tũtikareke ngwĩre twĩna ũndũ. No tũkwambia na roho. Tũrĩkie na mwĩrĩ please. Nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte mũthĩ nĩ Easter. Please Jesu nĩ mwambe. Gĩtambaya gĩatũkanire maita merĩ thaa kenda. Nĩtiguo? Twambĩrĩrie na kĩ? Twambĩrĩrie na kĩgoco. Na kĩgoco. Nĩ ũndũ wa akristiano tondũ me mũciĩ. Na rĩu rĩ kamũira ndehete the band tondũ ndĩramenya band mabatiĩ gũkorwo marũgamĩte harĩa ũguo rĩ. I want to give you something for Easter. Oh nie? Yes. Haya. And this one hata wacha niweke tu hapa kwa drawer yetu. Kuna drawer hapa. Kwanza thiko hizi ninaongerera kilo kidogo. Ate. Ngũringe Excel. No ugi ũguo. Ongerera kilo mũno mũthuri ũyũ. Ndĩrenda ũmĩthome yandĩkĩtwo atĩa? Yandĩkĩtwo cheza. Haya star 770 hash. Yes. Sipia nyinyi mko nazo? Ndĩrenda ngĩrĩkia activation ĩno ndĩranengeria mũndũ wa mbere ciringi ngiri cigana irio kwĩhotanĩra atĩ mwe rĩu nawe nĩ kĩrĩ Ngai wewe ũngĩhoya mwe na Easter irio kwĩhotanĩra mũndũ wa mbere tũkũringa karingoringo itarĩkĩtie activation ino itarĩkia activation. Yes. Now nataka nikuletee bandi yangu kidogo kidogo pia wao wamevaa cheza ingi akina leo mko smart Marguerite hebu kujeni hata mimi pia mimi nitoe hii kuna joto sana weka hiyo hapo kujeni band morale hone cheza okay cheza amuletwi ni mimi nawaleta cheza star 770 hash star 770 hash star 770 hash kamata wewe star 770 hash twende star 770 ne makinyire come on star 770 now let me tell you something. Yes. Omothe ndĩrenda tũthake twĩ hamwe nĩgetha ngũrehere mũini wa mbere githĩ tiguo? Yes. Ndĩrenda ndĩmenyithie ũũ nĩgetha ũkorwo ũkĩona githĩ tiguo? Wona wahihinya star tũthiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku ndakwĩra by the time ndĩrarĩkia mũndũ wa mbere nĩ agũkorwo anengererio na ndĩramuonerera oro rĩu kamũira ndehete Jeremana twambe tũtherio kĩgongo na andũ mauma haha matarĩ star 770 hash hihinya ũguo mũroreri na mũthikĩrĩria wa Inoro FM mũroreri wa Inoro TV star 770 hash nĩ weo ndahihinya yakwa ndĩrenda ũcagũre number 8 ya Aviator number 8 ndĩracagũra mũndũ wa mbere oro rĩu number 8 namba 8 nĩ Aviator enter bet amount kajigĩrĩra igana ũmũthĩ Ndo gĩteigĩrĩire merĩ. Amende na bia balance ni yakwa ndahotania last time Hadrona yandĩkĩtwo atĩrĩrĩ. Aviator win up to 1000 times. Yaku katucokera rĩngĩ tatareke tuhinye nawe ari nie. Ngathu twĩ hamwe ndũgakorwo imbere. Cokera rĩngĩ star 770 hash. Wa mbere gũkũrehera rĩrĩ options na ni ndĩrakwĩra ũcagũre namba 8 Aviator. Namba 8. Yes. Wana wacagũra ũguo kũrehere Aviator win up to 1000 times. For example, ũngĩcinda ciringi 50. 1000 times 50. Thank you. Aya. Rĩu twĩkĩre amount. Amount ndĩrenda wĩkĩre igana. Niona mũthĩ ndũgathake na nyingĩ. Nĩ tondũ ni ndĩkĩre na haya. Haya ndagira ithani ile tiguo. Haya enter cash out multiply. Ile tiguo. Eko urenda ihurwo maita maigana kĩrĩa ũkũhota. Nĩ maita mana nĩ maita matatũ nĩ maita matano yakwa ndĩrenda gũthoma matano nĩ study na cia kũnyua. Kũnyua kidogo mũthĩ nĩ kũharu. Alafu ho ikarehe pin. Eterera pin yaku. Ndũkere mũndũ ũhoro wa pin. Ona mũthuri wakwa ndoyo na inginywa ndangĩmenya. Ĩyo nĩ Aviator. Pin nĩ yakwa ya mũkoretwo atiganire na mũndũ wakwa. Nĩ adinia igana. Haya nĩ adinia. Tweterere rĩu. Yes. Ketwone gũkũrehera message. Tweterere. Adi na itherũ mwana ũrĩa ũngĩ producer ndĩramenya nĩ aranjikĩria director nĩ aranjikĩria mũhotani. Yes. Haya message Kenya nĩ kũndehera atĩa nĩ andehera M-Pesa. Wĩcirĩo na mwĩroreri no areka ũguo mũciĩ mũthikĩrĩrio Inoro FM star 770 hash. Nĩ andehere.
yaku rehete yadehere round ID yadehere kinya reference reference yadehere round ID multiplier akanya kana wa thana kamira higurete gakwa ai ni reheaga orare niko theko orare yakwa kamira yanyonete yaku dukabe ko ndienda behore asa ni we wahotana ndahota kie cigana wahotana ngai kire ketha kire yoga ki ya ndukiuge kire ndasi kwa karega guthiniki kejoka rege star 770 hash iga ndukahutia thime yaku ona nigethorie othe mahota na thaisi hena mundu riri ira gutugana kiheo kia mugithi wa Friday night yes mbere kana director wako ni andumeire muhotani wa mbere leo tuko wacha nikuonyeshe maondo leo more than cheza live leo ni live and na by the way marito mani megucoka maumire hana TV ni ayayayaya wa boy negwendete 0798 ukarigena 634 na nigatha witikie mwirori wa Inoro TV marito macio drama gweta ati 0798 akarigena 634 ni aba gutuguna kiheo kuma kwa cheza.com ni uri mona haria maroko oro riu haria ni ukumona kidogo riu agikare o hau tariro wa masalia na ni istana ni unyotete hado ho hinye star 770 hash so kio sagore avita na bainyanya na weke jumia tiri no ado wekira igana kana wekire meri ye tahutithia ibadi tuigwe utithia ituigwe ketuigwe keni kadarama kiki no matena sana anko wa uria tawa pipi solo no umwele ni moko mwenye nimesiri wekuwa mama cheza hiyo kitu wow kana kido mtu hararidi kana tuigire kwa Germano direct Germano kuera modarafa une moge wesiriti ka uruta era mote ucio ni mori aya na kwina mundu wambirwo kiama ikira ithero riu aya umuthi last year ndonire mundu akiamwa akwa kuma muteini onire kau abitwa agicoka akigwa ni akogwa tondu ariri nona kuria githura igwitu tikia ndori muto ucio te uthigo ati enda gutheca mundu itimu ne njoe ambe gucugurikira kiriu othe kindu ingitikira kuheo no divei akujigira thombe ya meigua abe yo divei pe akwira ni ndire muru wa mundu wabe nilete Jeremano na rikana ndirathi na mbere ngiheanaga thiini wa cheza.com guthie na mbere ngiheanaga iheo we bata ni umenye turacagura namba 8 kuria gwa Aviator wona wahinya star 770 hash chagua namba 8 alafu mimi na menya marito ora ndathi ngimanagirira tha vita ikaro hau wone marito ni ukumona TV negitigwa twende tena sana nileteni Jeremano Namko smart hata mimi acha nivae hii. Hey. Jeremano. Na leo kuna kazi.
gutiregai goria papa ndekinyare gutore ndanaga muthenya wake goria rĩu gwakĩanĩkĩte-inĩ kĩrĩa tarĩ nĩgũkũhe tira akũinama ngoro rĩmũira watĩndie kaga njire nĩtuganaga bata no ũkũgĩa na wĩtĩkio ire macimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ Ngai wayanaga wĩrorere ahotani marathiĩ na mbere na kwĩhotanĩra cheki tu harĩ skrini-inĩ yaku nĩ ũkwĩrorera wone hotani marathiĩ na mbere na kwĩhotanĩra gwa cheza gai mabeca maingĩrora mamwathani star 770 hash cagũra namba 8 onawe ũgwĩre mũkahũro na Insta namba 8 nĩ ya Fiesta hĩndĩ caitani endete kũndũ atakĩmenyithia kũningĩrĩria maũndũ matarĩ na umithio ũinjata nĩaiyĩtwo tatũ irio babũrani agĩĩta mũrũkia guoko gĩcũrĩ na tha cia tatũ-inĩ ĩrĩa tarĩ ndĩgũkũhe tiga kũinama ngoro rĩmũira watĩnĩkaga njire nĩtuganaga bata no ũkũgĩa na wĩtĩkio ire macimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ Ngai wayanaga mimokiri na kuona Njoroge Kaimenyi mekaniki na kuona tena sana mere waroi Joyce answer my name is on the list congratulations darling yani ni wao tena si cheza java tonyo all the best and congratulations Shiko kivina kuona tena sana msoka rio kina kuona sana mwere mati ni ache Anahigira nyumba kali ila dinaluo Dona alia tuturaga nao Gona gutire Ngai Oria papa ndekinyare gutura jaitura Dona aga muthenya wake Kali ale gwakianĩkĩte-inĩ kĩrĩa tarĩ nĩgũkũhe tiga akũinama ngoro rĩmũira watĩnĩkaga njire nĩtuganaga bata no ũkũgĩa na wĩtĩkio ire macimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai wayanaga Mwirori Martina kuona tena sana msao karaoke Charles Chogora na kuona tena sana Shiko Kevin Chocholina Steven Kuria na kuona atenipatieni huyu ako na mtu na watoto 15 alafu Chigwe reke Chigwe Jeremano atake hokero ai atia Otigazigio ria raina ate alikerete Okay Ngai mutheri na wage yone jaraba jaraiti Jaraba tomatoro burudani we Jaraba we na tukigwa Akudire kuti Kyogo the side mira Kyogo the side mira Mudogeza kwareria Ucio muthinekania Ucio thasetokoro Nĩ mĩario mĩũru ya wĩra hinya wa gũtaria ũrĩa umaga na thĩ-inĩ tiga gweterera opinioni ya arata kana andũ anyu tũtũragia nĩ kwĩyũmia hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ kwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragia nĩ kwĩyũmia ona mwena tha cia Ngai ĩno thĩ kwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya Kikuiti on the pinky punky Beautiful girl Goita wawagoi Osana wakutus Jao na kuona tena sana Ay Jao vito
Agotwakana na ihenya Tutaragio na kwambia Hamwe na nasi ya Ngai Inovete kwenda modo Agotwakana na ihenya Gavana Neo dansi ogo jeremano Ogo Feista Ogia muere baba Kaya pereire Kokira George Omatana sana Hey Omatana sana Modere mogivyo reakwera gawa East Waigwane East Kamenya na Inoro TV Waigwane East Kamenya na Inoro FM Na waona tena sana mwana wa Facebook YouTube live na Inoro TV Good evening, happy Easter Happy Easter Happy Easter Gedua koina wa kama sharia happy Easter Solo adito Kwa nini Kama sharia Ano madhiyo ya Ewe sagi Madhiyo ya I love you I love you too Mamego ate Aria mama nyitete Mameraga Uimere nyeboidia Wainagira Gaiwanyu Ibere amore hore Mutokemie Ibere Israeli Manyitetu Mamego ate Aria mama nyitete Mameraga Mainagira Ngai wanyu Hĩndĩ amwari hore Mũtũkenie Ngai witũ mũtimwema Ngai mũtaĩ ũrĩa tari Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo Twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Ate wa macaria menyana ta ciande ya rũtha Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jesũ mũthenya kĩaria Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũherwo mehia Christmas atĩa Apom Ena kanyana ka Moses Iwe irona Ai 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 Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona matino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ mũtimwema Kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Wachezacheza.com kana star 770 hash bado napeana pesa mingi Sandra Jerry ni aje 0712 ukaringira 789 how are you doing Peter Kangeve 0712 ukaringira 633 urainya star 770 hash ushagore na wainyanya ugonge wa maito wentarama Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga cirĩ woira arĩa matũnyũrũra yo mamenye wothe mũrũ wa mũndũ ahorete nĩ muohore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo tũine Ngai mũtoĩ Ngai witũ mũtimwema Kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo atigia ndagĩka thate onĩrĩ tũtware ihenya basi
Turugaruga. Orewa. Ewo Jeremano. Jeremano all the way from Murang'a County, watu wa Mathia ya toto yenu. Na ukira na ukandora kwa mheshimiwa Mathia. Sio ndari kwa. Ndari kwa. Kwa die mani. Neka imoda. Umoja ndari kwa. Sawa. Tuesday. Ndogake doa. Angalia leo. Wĩra wothe wa Jesũ warĩkia gũthira nĩatwarĩirwo Pilato amwambithie mĩtĩ-inĩ akĩmwamba gũrũgotha andũ arĩ itũũra mũtharaba-inĩ arĩrĩire Ngai akiuga mũtharaba-inĩ arĩrĩire Ngai akiuga Eloi Eloi lama sabakithani ũi Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ Eloi Eloi lama sabakithani ũi Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ Happy
ciothe ciũnganio ĩndĩ ũngania cienyo icio itigarĩte ũngania cienyo icio itigarĩte nĩgetha hatikae kũra kĩndũ ciarĩ cienyo cigana ocia cienyoraku Jesu arĩ mwega Jesu arĩ mwega mũno arĩa kũrĩ andũ makarĩa andũ makanyua andũ acio moimĩte kũndũ kũnene marĩa nogu marĩ na ng'aragu ya thikũ ithatũ hau tũkinyĩte tiho twanjĩtie ĩni ũganiai cienyo icio itigarĩte ũganiai cienyo icio itigarĩte nĩgetha hatikae kũra kĩndũ ririkana kũrĩa gwa star 770 hash nĩgwa cheza ndĩrenda ũcagũre namba 8 gwa kahinda gaka handũ haigana twĩkĩrei 150 ĩkĩra 150 mĩgate 5 na ciũngũ ciakahĩ nacio cikiri ciarĩ kũu werũ-inĩ mũndũ ũtarĩ kĩene agĩtĩka ũteithio ĩniĩ